munyotu na nduri munyotu Ndi mungaru. Leo ne tutengere na ihenya. Tuthie mwanake ucio tana imanjira-ini cia mwathani tumucokie njira-ini ciake. Na muthenya ucio mugathie buru mubange athi manyitithanio na mwendwa wake ringi. Moe mihitwa mahikanie mambirie muture mwe. Ambe atuonie karate haha tuone. All right. Wewe. Woo! We. Aha. Wewe. Twende. Liga itake. Liga gudi. Kwe. Ni ogwo ni wewe. Ota kuhura mutungatiri. Hamari tomakwa jitagwo Simon Mwangi murugamiri munene wa kambuni ya Terina Africa. Ndi haha ngigwitira igongona ritu ria kuheana title na igongona ria gucokeria Ngai ngatho nundu wa mawiko maria atwikire. Gukorwo twi hau na tuga tuheanaga title in every project ti hotani witu ni mawiko ma Ngai. Gukorwo wi hau utwihokete ukagura migunda na ithuĩ utatui ti kawaida. Ngai wa muoyo anokurathima. Ndoka riu ngikwira mweri 5 mweri wa 7 ni igongona ni muthenya utengetwo ni kambuni ya Terina Africa nigetha tuga celebrate uhotani ucio turi ithuothe. Ni tukamuhe title aria maigithitie na ithuĩ up to date kina project iria tuheanite ha muico. Angikorwo ni urikitie kuriha ni ukainuka na title yaku. Ni twitite kambuni nyingi iria igatumagaria muthenya ucio na nigetha ona cigoka go celebrate na ithuĩ. Ni twitite ara title aingi ona magoka go celebrate na ithuĩ. Angikorwo wi hau no ro manja afurita aria maritie na nie makanjira ni mwambiririe kubuku ndege ni mambiririe kwibanga angi ni moete ma rutha wira-ini kwao twamwendithiria thabari njega aria meguku bururi-ini magakorwo makiuma county ngurani ona ndamendithiria thabari njega ndirikana gugoka na murata mu celebrate nake uhotani waku na nigetha muthenya uria nake akeriria kuigithia ni akora mundu wa kumunyitirira na nigetha ma celebrate nake. Ndigeria na gukwira ni undu wa muthenya ucio no tuhurire namba nigetha book na ithuĩ event iyo ni 0713 64 22 21 namba udaheana ni yakwa ni ngukuhea office nigetha ungihurira unjage ni 0784 355 161 jokere ringi igongona rigakorwo along the road haria Juja High Point mukawa witagwo Silver Luna Gardens opposite Gashoro Secondary School. No angikorwo ndukahota gukinya hau office citu muthenya ucio igakorwo ciri open kuria ndu tukoera office-ini tumatware kina hari igongona rigakorwo. So igongona rikambĩrĩria thaa 5 turirikie thaa 9 inyuothe ni tumunyitite ugeni na tukaigua turamusafu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kambuni ya Terina Africa niyo kambuni ĩrĩa njihokeku. Thank you. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja Hamarĩtwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Huko kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndi customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris office-inĩ ciao nĩ mahingirie. Huko kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Huko kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Huko Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andũ Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twina offer ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ
nitukumarihira visa fee. Ungenda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0718840063 na nitukuhota gubangira thabari yaku haria hothe ungenda guthie. Oho ungenda gutucerera ofisi citu cie mucie wa Thika, nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Haya, nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. No kanjoyagĩra guoko. No icagi-inĩ kwĩ andũ makoragwo na ithitũ. Njoera ũguo. Geithia ũcio ũngĩ high five, mwĩre karibu sana. Mwĩre you look smart, fantastic and you're glorious. Mwĩre kaũndũ aigue wega nawe. Nĩ arakwarĩria. Rũgamai na igũrũ nĩgetha twambĩrĩrie. Rũgamai na igũrũ. Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Nĩo magitagĩra no tani mũingĩ. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Baba, ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara. Nĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro. Thank you. Tũrũgame. Mwega na hingo ciothe. Kwa mũndũ ũrĩa mũru. Kwa mũndũ ũrĩa mũru piũ. Ngai no mwega nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai agocwo. Thank you. Tũkĩhoyaga. Ũyũ nĩ mũndũ wa rũgano ũyũ. Mũtungatĩri kĩrĩa gĩatũma heo atũhoere rĩ nĩ aratwĩtagĩria raini gũkũ. Araigaga gwĩkiria. Ndũkĩmeneane, ndũgĩtwĩtĩrie, tũigue. Ndĩra tũhoe tondũ nĩ ngenete. Na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria. Njũĩ ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Ngai tũhoe. Hallelujah. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Mwana na Roho Mũtheru twoka mbere yaku. Tũgũcokeria ngatho na tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩ ũtũtheragia mũthamaki tũkahanana hamwe nawe nĩ tondũ ũrĩa ũtũraga muoyo. Tũrekere mehia maitũ nĩ tũtheria Mwathani tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani mahinda maya Ngai wa matu-inĩ. Reke tuke kĩambĩrĩria baba gĩikaro gĩkĩ Mwathani na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro reke tũkuone wĩ Ngai. Na nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tondũ maũndũ mothe mega moimaga na moko-inĩ maku Mwathani na marĩa moru mũthamaki magĩũka nĩ ũkoragwo wĩ Ngai wa matu-inĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa wega waku no tugi wa mũrũguo. Nĩ wega Ngai wako nĩ tondũ nĩ kũrĩ wendo waku na mũbango waku Mwathani. Nĩ twacokia ngatho tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe gĩtagatĩ na nĩwe kĩrĩkĩro Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra mũthamaki thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Ngai wa matu ũkorĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũtĩa tũgĩkũra nĩ wega baba nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Ngai wa matu-inĩ. Mwario wothe ũkwaria gĩikaro gĩkĩ Mwathani twamũrekereria moko-inĩ maku. Reke arie wega waku no tugi waku mũthamaki wĩkĩte maũndũ mega gĩikaro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ we nĩ gũtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka mahinda ma Ngai wa matu-inĩ. Ona tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũkiragia maroho mothe hinya Ngai wa matu-inĩ ũkamagia kĩene. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Jehova Ngai wa Isiraeli. Na twacokia ngatho tondũ no iga Ngai wa matu-inĩ atĩ Ngai wako tũkũmenyeka bũrũri yothe Ngai wa matu na thĩ yothe tũkuonekana Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũtwerekeria moko-inĩ maku arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka mũthamaki marathime meke wega. Mũthamaki na wakinye nĩ tondũ watho waku na wendo waku Ngai ithe witũ na tũtinyitanĩre hamwe nao tondũ ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta tũrathimwo twĩke wega ũtuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro na tũrĩkĩrĩrie na thayũ Jehova Ngai o ta mũthamaki o mũndũ akinya na thayũ Jehova Ngai wa Isiraeli ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria mũthamaki ũtũhe thayũ kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ũkorwo tũhete thayũ na mũthamaki na macoka mũthamaki ũmarathime nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twerekeria moko-inĩ maku mahinda me mothe baba na wega waku no tugi waku na mũrũguo Jesu Kristo ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia Ngai tũiga nĩ wega nĩ tondũ mwokeku na wĩna hinya igũrũ maũndũ-inĩ mothe Ngai wa matu-inĩ. Ĩndĩ mahinya mothe moru na mĩbango ĩrĩa ĩtagĩrĩire mahinya marĩa gũtũmaga mũndũ uthe Mwathani mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wako tuĩke wa kũmanyita na kũmaikĩrĩmĩrĩte gaturi Ngai wa Isiraeli naguo gũcio gũcokerere nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Ngai no tugire nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na mũbango waku Ngai. Wega-inĩ waku no tugi nĩ wa mũrũguo twahunda na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Nĩngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Thank you so much. Asante. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhoithia na nĩ tũkwenda kũgatha rĩtwa rĩa Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. O toguo rĩngĩ ndamwĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Tondũ tiga nĩ tha cia Mwathani tũtingĩrĩ haha.
Ena muino igire tiga ne Jesu ni ndingiraina tiga ne Ngai utumite we na nituke muthenya umuthi tutigira goca ritwa ria mwathani. Ni ngwenda unyite ucio ngimuriganite nake ogeni mwire karibu sana muthenya niguo uyu. Wona mundu tarakugeithio menyo ucio ti mundu mwega. No kono muthiuruka guku utuku. Ni akugeithia. Ni akugeithia. Mwe high five woneka noe. One oguo. Aikone ona te mugima muno murie gathe gaku karagutwara atia murie gutire kundu egugutwara. Ni akwira tondu wahota guikarania na thina mundu wina thina no hota kumuteithia. Number 2 rora neighbor waku. Rora kana ni mundu ungikomba mbeca. Aiko ti mundu ungikomba mbeca uthame mutingiteithania ihinda ta riri. Ni mundu ungikomba mbeca. Ni mundu e sawa. Mundu aiko raiga mundu e sawa guoko iguru uguo oyo uguo sawa. Oya guoko gwake wambati uguo. Oya guoko gwake wambati uguo. Mwegeke na uko kungi. Geka mutumia we na we Jose mundu ni ukuona uri ukuonio. Ndikwenda twikare muno haha. Otoguo ndoiga ni njitagwo Ngugi wa Karanja. Na ni tondu wa wega wa Ngai hena wira ndutaga kuria gwa Kameme muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Tabarira itagwo ni mwirораgira kwibanga mundu wothe wirораgira kwibanga nyone uguo ni inyuothe kwibanga muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Na ni tondu wa wega ucio wa Ngai muingi nake Ngai akandeithia ngakonde na TV ungithii kundu gwitagwo YouTube maito taiga YouTube mam so geria uga YouTube thank you ungithie kundu gwitagwo YouTube urore Ngugi wa Karanja MCTV twikugu uguo na Ngai ni aratuteithia gatagati ga TV iria ciothe cia gikuyu ci thiini wa YouTube ni tondu wa wega wa Ngai tungikorwo tutiri namba imwe twi namba igiri ni tondu wa Ngai nikai ture mwathani ni tondu wa horo ucio. Pastor Nioka niwe uyu thank you asante sana thank you karibu sana thank you na ni arugama giti kia governor ucio koguo no tuguguthura muhura iruhi ni tondu wa guka riu kire gatuma tuke thiini wa gikaro giki tondu kwenda kumuiga tuoka ni tondu wa uka kwira Ngai ni wega ni tondu wa maundu maria mothe atwikire ku moigwa gwetagwo Ngugi wa Karanja MCTV na reme na thimu ungithie kuguguo wethe Android ni gukora ku maundu maria mothe twaragia ku maihiko mamiturire na ki na gucenjeria miturire ya andu ku ni tugathaga ritwa ria mwathani ni tondu wa uguo mutungatiri imwe ya ministry ria Ngai atuheire thiini wa TV niyo ni ya guthikura andu aria atiganiri na kuri icagi-ini nyumba cio ni iragwa tukamateithiria tukamakira mucii. That is the ministry iria ikoragwo gatagati-ini gaitu ni tondu wa ritwa ria mwathani na ni ngwenda kugatha Ngai muno no ucio uranegena na ni ndire mutungatiri ni no gutigire kirumi njuge ndukana kome uriri horerai riu ri ni tondu wa wega wa Ngai ni tukiambiririe ministry kuu uguo hena andu itirenda kwa ti wega muno kwaria mundu uri ungi akiaria aikoro ikire giti haria maitu thiikare haria mam one uguo na ikoro ni kuhenirio haria no tugutware haria uguo no horo ucio ni ukorwo wi mwega thikiririai tono ko na kindu kiria gikurio gwaku hwaini ni ngukuhe urarora mundu uri ote gukuhe niki ndeti urore ni ngukuhe haya riu ri ni tondu wa wega ucio wa Ngai ni tuokire thiini wa gikaro giki and I want to give you a testimony iteregete kuona na renda kumiria mundu wi haha ati mahoya ni marutaga wira ni tondu wa wega wa Ngai ni tondu wa tha cia Ngai kuma hindi ria twambiririe ministry yo mutungatiri ya guthicagi-ini guthikura andu matehotete ni twakite nyumba ingi na ingi nyumba 61 61 houses na uria twikaga mutungatiri tuthiaga tukoya nyumba na mahiga ukoya ugekira mabati ukamikira cardboard na ugacoka ukarehera mundu indo cia nyumba mundu ucio ambiriria muturire kuma hau maica make magakura riu koguo nikai ture mwathani tondu wa uhoro ucio na twina target ya gwaka nyumba ngiri iyo ni undu wa ugoci wa ritwa riau ria mwathani riu kire gatuma tuke riu ndenda kumuherogano ria tumire tuke guku ni ndahurirwo thimu mieri ta 3 kana na mithiru ni cifo wa itura riri na hurira akinjikiria bisa cia nyumba ya guku ni mukurikana nyumba yari ngui mundu wa mionete yari ngui guoko iguru
no nuonire no gutiri undu wekire cokia thi. Haya yagwa ri sivo wanyu ri akinjikiria mbica ngimwira uria ngwika ri ingikona kanya ri ni ngoka tondu ena project ingi twakaga nyumba na kina kiuguo na nie ngirikania na uhoro ucio. No he undu umwe ngwenda kwira mutungatiri ati mahoya ni marutaga wira. Miriam ucio mwene nyumba na muthuri wake magietha atumia angi mahoere hutio ni murigo ndikurio ri njuke ndimateithiririe gwaka nyumba. They fasted, makahoyaga nginya riria Ngai akahutia njuke thiini wa gikaro kimwe. Twarikia kuhingura nyumba itu ya 60 na imwe haria twari ngigwa ni ngwenda kuhuruka tondu njui project ici ni mwini kwa energy nyingi muno na mucukani ni kwathia gutuhura bara nyingi muno naki ngigwa ni ngwenda kuhuruka. No tukomwe ngigwa ni ndorwo ni toro na ndorwo ni toro ngigwa ngoro yakwa ikiringiririo njuke nyone Miriam na Johana itari ndamona na maitho. Na hindi ndokire thiini wa gikaro giki nio manjirire makoretwo makihoya nigetha tukorwo tugiuka nigetha tukorwo tukimateithiriria mahoya mao makindari itari toro. Na hindi ndokire thiini wa gikaro giki riria ndaiguire ni mahoya mambiririe no kwambiriria twambiririe tondu ndamenyaga ni twanogete muno na ndamenyaga ni tukurituhirwo tondu wa uria maundu maikarite. But I want to ni ngwenda kwira mundu wothe wi haha ati Miriam na Johana mahoire njuke na ngika atia. Na hindi ndokire ni tondu twari no ritu muingi muno wa kwambiriria. Hindi ria ndambiririe twambiririe gwika rugano Miriam ni hwatwirire athia kanitha wa Jesus Winner. Na hindi atwirire athia kanitha wa Jesus Winner tugithie tugitwarithio uguo nie njikarite oro uguo hwaini muthenya uyu ungi bishop akihurira Bishop Edward Mwai wa kanitha wa Jesus Winners Ministry kaitu muhurire ruhi akinjira ni ngukwiragira haha na ndaigua hena musirika wakwa wi hau uguo na ni angweta ndamwira ni musirika waku no ndagikarite ni hindi arokire kanitha-ini. Bishop akinjira kana ni gukarokire kanena thiku imwe nio nginya tumuteithiririe na ni ngiheo mbeca ciringi ingi na ingi ciringi 100 cia kwambiria project iyo ni Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner Ministry kaitu muhurire iruhi. Na hindi iyo tondu tutiari na mbeca ingi twatumirwo icio ni cia tuteithiririe kwambiria project ino ya Miriam na Johana. Ngiona Ngai tondu riri aikorwo ya mekoretwo makihoya nigetha Ngai amaririkane ri niki giatumire ati Bishop hindi iyo agikorwo ni atwirorera na akigwa totini ndamwirire akihurira. Koguo ndenda gukwira atiriri mahoya mari ohoyaga na maundu maria wiraga Ngai ni aiguaga na ni akwigiire araika aria magoka gukuhingiria maundu mau uturaga uhoyaga tondu Ngai ti mundu, Ngai ni mwihokeku. Riu ni tondu wa tha cia Ngai ni tondu wa kwambiria project iyo turamiaka muthenya wa umuthi tuoka kuhingura nyumba itu ya 62 houses nikai tuhure mwathani tondu wa uhoro ucio. Na ni tondu wa tha icio cia Ngai Miriam mwanjire ndimwakire nyumba ya rumu 3 haria twina nyumba ya rumu 3 tukoya na mahiga twarikia kumea na mahiga tukamekira cardboard na ndionire hena mundu ramuteithia reka wiring nikai tuhure mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Ni tondu wa uguo Miriam tutigira mwakire nyumba nene tucoke tumutigie atari na riko nake Miriam haria ni tumwakire riko riega tukarikoroga uguo nena riko riega. Hurirai mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Ni tondu wa tha cia Ngai Miriam ni anjirire ati nari na kamwana gakoragwo thukuru no ni goka kwa hingwo thukuru tukiona mwana ucio tingireka oke akome nyumba ya nyina na ni mwanake mugima. Riu hara ni tumwakiire cube giake eguka aingire tondu Ngai ni arutaga wira. Hurai ruhiru wega. Na tondu ndigugiconoka kuga ri Miriam marari na kioro kirari ha kiragwaga kirari geikonia ona we kuu thiini mundu ni arona ukiruta cuguri ciaku wi kuu uguo. Riu turamenya tutikumutigo uguo mutungatiri hani tumwakire kioro kiega na tukamwakira bafu arithambaga agathi gwake nyumba na maundu make mothe ni marikitie guthii thii na mbere na kuhura rugi. Riu twarikia gwakira mundu nyumba agikone aremetwo ni kwiyakira ri ni gitande kwota kwigurira aikone ni arakite ni gitie kwota kwigurira. Riu ni tondu wa uguo nake Miriam ithi twarikiriria thiini wa nyumba icio rumu icio ciothe 3 ni twikirite itanda na ikondoro na mirengeti meguthie gukoma kuu umuthi tondu Ngai ni aturaga muoyo.
kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo Miriam ndaraikarĩra gĩtĩ gĩa sofa set. Ũmũthĩ nyũmba yake thaa ici ũngĩthiĩ ũhingũre ĩna gĩtĩ gĩa sofa set na metha. Mũtũrĩre wao no kwambĩrĩria mekwambĩrĩria mathi thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ũcio nĩ Ngai kana ti Ngai? Nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra kana nĩ Ngai? Rĩtwa rĩa Mwathani rĩreka atĩa? Na ithuĩ tũgĩka maũndũ macio mothe twĩkaga tũtiĩkaga tondũ hena gĩtĩ tũrenda gĩa siasa. Niĩ gũtirĩ gĩtĩ gĩa siasa nyendaga. Twĩkaga ũguo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩthathayagio kuma ngiri na ngiri tondũ nĩwe wa gũtĩo. Rĩu koguo tũkire kũmuonithia atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ araruta wĩra mahinda-inĩ maya ona gwĩkũritũ ona kũhana atĩa. Ũngĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ mwega no ũtuĩke wa gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ o harĩa hothe ũrĩ. Koguo twĩhoke Ngai na tũmwĩrĩgĩrĩre na tũthiĩ na mbere na gũtĩa rĩtwa rĩa Mwathani mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu thĩinĩ wa wadi ĩno yanyu ĩno mbiri thĩinĩ wa mbiri nĩ twakĩte nyũmba ĩngĩ na ĩngĩ gũkũ kwanyu mbiri ĩno wadi ĩno yothe. Ndĩrataraga ngona twakĩte nyũmba 18. Mũndũ wanathi kũndũ tũkĩhingũra nyũmba guoko igũrũ, mũndũ wanona tũkĩhingũra nyũmba ĩngĩ. Ona mũtungatĩri twakĩte nyingĩ mũno gũkũ. Mũndũ twanakĩra nyũmba wĩ gũkũ aiko matinoka me mĩhang'o no nginya mathiĩ mĩhang'o-inĩ yao tondũ ithuĩ tũtiendaga gũka gũpublicize andũ. Twendaga rĩtwa rĩa Mwathani rĩkagocwo na rĩgakumio nĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩa goro. So tũkire kwĩra Ngai nĩ wega na gũtirĩ agenda ĩngĩ twenda yo mũthĩ. Ithuĩ tũkire kwĩra Ngai nĩ wega. Na rĩu haha ndĩrũgamĩte kwĩna andũ maratwĩrorera me gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ me nja ya bũrũri. Na nĩ ngwenda tũmoere moko ũguo tũmanyite ũgeni tũmere karibuni sana one ũguo ĩno kamera ũguo one kamera kodũ wĩrĩga kuono nĩ kamera one ũguo tũmanyite ũgeni me gũkũ bũrũri-inĩ na gũkũ nja nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũteithĩrĩria. Na mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na project ici nĩ tũricivaga attacks nyingĩ mũno cia mũcukani tondũ tũrathiĩ against the wave. Tondũ ũngĩthiĩ ũrore kũndũ no ũcio ũranegena. Nĩ tũgĩaga na attacks nyingĩ mũno cia mũcukani. Tondũ nĩngũririkana tuoka gũkũ tuthiaga tukambĩria project tondũ rĩmwe kũndũ kũmwe andũ makoragwo mohetwo nĩ mahinya ma mũcukani. Mũthenya ũyũ ũngĩgakorwo wĩna attack na ndũraima nyũmba. Ni gũkũ nĩ tũgereire attacks nyingĩ mũno ciumĩte kũndũ kũingĩ mũno. But hena ũndũ ũmwe Mwathani athiaga na mbere na nĩ ndirikanaga Mwathani agĩtũhe ministry ĩno atĩ kũndũ kũrĩa tũgakinyithia magũrũ maitũ nĩ tũgakwĩgwatĩra. Ona mahinya na mothamaki mangĩgiria nyũmba no nginya yĩke atĩa. Ona nĩ tondũ wa mbara icio ciothe tũrũĩte cia wĩtĩkio nĩ tuoka kũmĩhingũra kana tũtinoka kũmĩhingũra. No wagocwo mũthenya ũmũthĩ. So nĩ tũkwenda kũthiĩ na mbere na kũ-request mahoya maingĩ. Tondũ o ũguo tũrathiĩ tũkĩrutaga wĩra wa ngoma wa Ngai, ngoma noguo areka atĩa. Tondũ tũka kũhũrana na Saitani ũrĩa tũrigicaga ũrĩa twĩkaga maũndũ maingĩ mũno tũtigathiĩ nĩkĩo tũgakũrũa na mahinya macio mothe. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya na ndenda gũkũmĩrĩria we mũthenya ũmũthĩ wĩikarĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Inyuĩ mũtigakĩrwo nĩ mũndũ nĩ ciana cianyu ikamwakĩra kana Ngai amũteithie mwĩyakĩre tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli. Nderaga andũ angĩ ngamera atĩrĩrĩ mũthuri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ thia ngĩmũkuti maita maingĩ andora akĩnjĩra we tondũ mwĩna maitũguo wĩ mũrĩ andũ cerere. Anjĩrire oro ũguo tu na nĩ gĩtonga gĩa itũra akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ. No ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ thiĩte kũndũ kana ndithiĩte kũndũ. Nĩ thiĩte kũndũ kana ndithiĩte kũndũ. Na mũtikamake kũrĩa tumĩte kĩrĩa gĩtũmaga muone Ngai ekũhe ministry. Nyũmba oro teno ĩrarĩ na Miriam no yo nayo mami witũ aikaraga. Tiga rĩu tũramwakire nyũmba njega mburu tũramũcenjeria aikaraga nyũmba ta ĩrĩa. Ngwenda kũmũtangathĩra ũmũthĩ atĩ Ngai aromũcerera amũgirie maithori areke ciana cianyu cituĩke cia gũkinyanĩra. Tondũ nderaga andũ handũ tũrahingũra thukuru atĩrĩrĩ mũndũ wĩna rũciaro ndarumaga rũciũ. Angĩkorwo wĩna rũciaro ndũkanarume kĩ. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na agenda ĩngĩ Miriam. Wĩra ũrĩa ithuĩ tũrahetwo nĩ Kristo ũkwĩgiĩ nĩ tũrĩkĩtie kũũruta. Nĩgetha ũgĩe na nyũmba njega wĩikare wega na maica maku matuĩke ma gũcenjia nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na rĩambarario na rĩtĩo. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngwenda gwĩta Miriam mwĩna Joshua waku mũke haha mũtũgeithie na nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩa Mwathani tũkĩmuona nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩ eharĩirie kũmũteithia kũrĩ arĩa mamwendagĩra wega na arĩa matamwendagĩra wega me haha mamuone. Nĩkĩo tũmahũre rũhĩ rwega.
DJ ungihe microphone ingi no ngene na njuge ritwa ria mwathani ndirothi na mbe na kugocwo. So nitukwenda gukena muno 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 muno. Twambiririe tugeithie mutungatiri. Mwathani agoco. Ai kanyite oguo. Mwathani agoco. Haleluya. Haleluya. Ai mwana uyu mwathani agoco. Mwana uyu aya nio mena hinya kumikira mwathani agoco. Ari marita kia kiroho mwathani agoco. Muge amanita aria mwathani agoco. Ndage gutuika kumirathi mwathani agoco. Nukandira kanto no dwa nyomukita muku mwathani agoco. Ndiatikete ati no God ndugamete na ndugamete ugo ndugamete mwathani agoco. Nukandira kanga yocio kumenda me ate kahinga ni andika sema seka mwathani agoco. Nakona gaiwa amira. Borogame uguo. Aya rugama. Mutungatiri o ni Miriam na ni Mokorino. Onake uyu wetagwo Joshua ari Mokorino. No gwathire atiriri. Miriam aturite Mokorino. Joshua akiona Miriam akimenya ndangimuhikia atari Mokorino. Akioha kiremba nigetha akinyire u. Riu ndohaga kiremba ni kuhonoka oha nigetha akinyire u. Miriam. Na hindi ria mukinyiririe amuhikia akiona wira wa kiremba ni weka atia. Ni wathira. Akiruta kiremba. Aka ndahenania. Neguo. Riu ri. Ona wendi wake no wathira ri no agikihikia Miriam na makiambiriria maundu maria mangi mothe. Nake Miriam ni we uyu aturite Mokorino na ature Mokorino na Miriam ari gatagati ga ciana iria ciari njugi muno. Waimire kigeri gya form 4 wina ki na B. Aimire na B. Eno ni university material. But unfortunately kana fortunately matuko-ini macio mutungatiri arikia kuma akihoro ni stroke. Na horo stroke kiroto giake gya guthie na mbere ikiamba kwika atia kurugama. No he undu mwe gwenda gukwira Ngai ndarikitie nawe tondu Ngai ni akoragwo na mahinda ma mundu hindi ingi. Riu ri Joshua riu niguo okire agikihikia Miriam. They are very interesting story mutungatiri haha na nigwenda uthikiririe. Andu aya ri andu mationaga ta meguikarania tondu Joshua ni mundu ria utendaga gutitika maundu. Angeigua kiundu ni kia kihiko ni kia murituhira oraga handu agathia gaikara thiko ciganona. Niguo. Ni ndirahenania kana ndirahenania? Wahenania hari uhoro wa ma. Athie handu akahuruka akaiga atiriri oigaga ehe ni ndigwitikira kuona ciana ciakwa cikiria thina nikethie ndibange. No riu henaga story very interesting ni maratu tiriri. Miriam akarakara kona muthuri atwe nake ni kigio. Akoima guku. Oima guku agakua mbegega ciake acokete kwao ki. Ni horo wa madirahe na Miriam ndikahenani. Ndiathire gwito we. Ndwathire kwanyu nikiheane kuria gwenda gukuhithirira nikiheane kuria wathire. Haya Miriam akua indo ciake ri. Akuite indo ciake akiura ri. Agithia agitungana muthuri akimuria wathie ku. Akimwira ehe ni ndanogio ni kihiko. Akimwira na ni nogetio tagatanginyitana twambirie kihiko. Oyo agithia akihika mieri ina. Kwe muthuri ucio matongania nake barabara. Tondu uyu ni orire amutigira ciana ni horo wa ma. Niguo. Haya. Riu ri uyu agiciria atiriri agiri uyu. Eciria agiri uyu ri. Uyu barere akamatirwo ni muthuri ucio. Ni wahurirwo kana ndwahurirwo? No ti muno. No ti muno tondu riu na kira kiagiriria hurwo ri na ni wega na kira kiagiriria mundu gwitwo Johana hurwo ri tondu Johana ri ni oi karate niguo tari kwa muhiano tatuonie karate hanini nigetha andu mone ni oi tamweherere ambia tuonie karate haha tuone. All right wewe woo we wewe twende liga itake liga gudi kwe ni ogwo ni we ata kuhura mutungatiri Java Reule Hey Java Reule oyo na ni wega ndukirutaga ki ni undu wa muthenya wa uru ngika atia ona ni wega mutumia ukirutaga uguo nigetha muthenya umwe ukamenya muthuri agikurehera thina ugeka atia
akona okihura gikunia kuo utuku rucini no aguthakire. So Joshua akire haha na ni muthuri wa bata muno, na Joshua ni ngwenda gucokeria ngatho. Muhikanĩtie kĩhiko mĩaka igana? 17. 17 years. Na kwĩna ihiko andũ mangĩona maikarĩte wega itaratũra. Nĩguo no aya nĩmekĩte atĩa? Joshua nĩ ngwenda gũcokeria ngatho, na ngoro yaku nĩ ndĩramĩendire, tondũ korwo nĩ niĩ mũtumia wakwa ahikĩte kũngĩ ndingĩamuoire. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wohaga kĩremba nĩ wamwendete, ti gwĩtua wetuaga. Kĩi tũmũhũre irũhĩ. Na nĩkĩi ndĩmwĩre tũrũgamĩte haha me haha, ũguo mũraigua mũndũ gwĩtwo Joshua Johana, rĩtwa rĩake ti rĩtwa Johana atuirwo rĩrĩa atuĩkire mũkũrinũ kũrĩa, akĩheo rĩtwa rĩa gĩkũrinũ agĩtwo Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ rĩkũ? John Irungu. John Irungu. Thĩna nĩ mũru. Thĩna na mũtikone ta hĩtagia, tondũ ngũri nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩrora ciana ciaku cikĩaga gĩa kũrĩa rĩ, we no we ithe ndũkuona nĩ ũndũ wĩrua mũno. No menye arũme matiũmbĩtwo ta atumia. Miriam nĩ ekũgiginyana no mũndũ akĩona ciana ciake cigĩteceka no aigue ũru mũno, arigĩtwo nĩ atĩ egwĩka, na nĩkĩo rĩmwe augaga akamba agathiĩ akahurũka handũ thikũ cigana ũna, agacoka agoka agakora mũtu na agakĩrĩa. Hau ithe ti hega? Rĩu nĩ ngwenda kũnengera Miriam nake atũgeithie, na nĩ tũkwenda gũkena mũno Miriam, nĩ ũraturutire mahoya no marute wĩra, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho tũrũgamĩte haha, na mũtumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ no athome kaũndũ atĩ tiga nĩ Miriam kũrũgama na kĩhiko gĩkĩ gĩtingĩrĩ ho. Nĩ ũhoro wa ma? Na ngwĩciria nĩkĩo maandĩko maiga mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ waka mũciĩ na moko make we mwene. Rĩu nĩ tondũ wa ũguo, nĩ tondũ wa gũkirĩria kwa Miriam na aracoka kanitha-inĩ, rĩu onake mũndũ gwĩtwo Johana kana Joshua onake nĩ arĩkĩtie gũcoka kanitha na agatuĩka mũndũ wa kanitha. Nĩkĩĩ tũhũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Miriam nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria gwaku na gũkirĩria gwaku, nĩgetha ciana ciaku cikorwo cina kũndũ kwao. Ngai witũ atũre akũrathimĩte, na maũndũ marĩa Ngai angĩenda gũkũigĩra na marĩa nakwĩrĩra marohinga, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Gĩtũgeithie. Mbĩrĩria oro harĩa ũkwambĩrĩria. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Lucia Njeri wa Njoroge. Ngai akumio. Nĩgacoka ngaheo mũthuri wĩtagwo John Irungu wa Mwangi. Rĩtwa Miriam rĩrokire nĩ tondũ nĩ ndabatithirio hĩndĩ ndohire kĩremba na ngĩtwo Miriam, ũguo njĩtagwo Miriam. Reke njuge ngoro yakwa ona ndiũĩ ingĩra Ngai atĩa, tondũ ndĩraigua ndĩ mũkenu nginya ngakinya mũico. Ngai akumio. Ũguo njuge Ngũgĩ wa Karanja na andũ arĩa othe mũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai angĩromũrathima, nĩ tondũ korwo Ngũgĩ wa Karanja aratangathire nĩ aroka kũhingũra nyũmba, akore Miriam na Johana marĩika gũkũ, ona ndiũĩ angĩamba gũtukanĩrwo ambe ikare thĩ orie Ngai kakũrathi atĩa, tondũ gĩkeno gĩkenagwo nĩ andũ me hamwe. Ngai akumio. Kenya ngũinĩre rwĩmbo ona wanyona ũguo njĩtagwo Miriam nĩ nyinaga, na nĩ ngũ request Ngũgĩ wa Karanja ũhang'e ũrĩa mũno ngũingĩra thĩinĩ wa wĩini, nĩgetha ona niĩ ngorwo ngĩkenana na kĩheo gĩkĩ Ngai ahete. Na ndĩrenda kũina rwĩmbo rwa Gĩthũngũ, mũtungatĩri nĩ njũĩ wĩ kũrĩa Jesus Wina ya Roysambu Nairobi nĩ mwaragia Gĩthũngũ, ũguo rwĩmbo nĩ rwa Gĩthũngũ. No korwo ndũkũigua ndũgetigĩre kũũria, nĩ tondũ ngĩrĩ haha no ngũtaũrĩre, ndĩ mũtaũri nginya wa thiomi ta Gĩthũngũ ngũremwo. Ngai akumio. Wambia kũrũria. Rwĩmbo rũrauga atĩrĩrĩ, Heavenly Father, hears my prayers, says don't refuse to answer.
after me. I have a hope to follow the lightness, to perform a winner, to recover you. Oh, dear brother and new sister, straighten your pathway to perform a winner. I have a hope to follow the lightness, to perform a winner, to recover you. The begotten baby, the Son of God, defeated the devil to recover his way. I have a hope to follow the lightness, to perform a winner, to recover you. My hope is to redeem to perform you better, to perform now. My hope is to redeem to perform you better, to perform a winner. I have a hope to follow the lightness, to perform a winner, to recover you. Beautiful. Wapi makofi. Negera na ina kifugo kimwe kio ina. Ina. Nikota kuro ina no. Geria ina. Sabari vina sai biga pambasa vina lipina sa kutina pasa oli yango lisifo. Ogo roiga ate ndiramenya wera roiga we. Ni ndiraina. Haya. Thank you. Eko. Ihinda rĩrĩ nĩngwenda kuoya kamweke njokerie my spiritual dad Bishop Edward Mwai harĩa hothe ũrĩ, ngwĩre ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra gwaku na ũteithio ũrĩa waneanire wothe ndwarĩrĩirwo njĩra na matiendirie na nĩmarehire thayũ. Ndagũcokeria ngatho Ngai ũrĩa ũrathimaga aratũũra kũrathimĩte na kuongerere matuko na nĩndĩrerirĩria mũno njũke kũu Roysambu nĩgetha nguone ũthiũ kwa ũthiũ, no ihinda rĩakinya nĩngũka nĩ tondũ Ngai no ekũheana ihinda. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Rĩu thiĩ mũikare thĩ kĩ tumahũre rũhĩ wega. Tuwapigie makofi tumahũre rũhĩ wega. Ngai nĩamokire kana ndamokĩire? Ngai nĩarĩ tũrathimaga maira maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera narwe. Thank you Miriam. Ngai nĩkũmũtwara kũndũ kũmwe kũnene mũno, noguo mũronire Ngai amũririkana no njĩra ĩmwe ya kũmwĩra diary-inĩ yake mũrĩ oho. Koguo Ngai nĩkũmũtwara kũndũ kũmwe kũnene mũno, mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai ũcio wamũkĩria gĩkĩro-inĩ kĩu, tondũ Ngai nĩkũmũtwara kũndũ kũmwe kũnene mũno. To ĩno twamwakĩra ya mabati ona cia mahiga no mũgaka tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli. Mau no mamwe ma mawĩra marĩa tũrutaga na nĩ njũĩ toguo twaiga nyũmba yao ĩ harĩa na indo cio ciothe nĩ irĩkĩte, na macio no mawĩra marĩa mothe tũkorwo tũkĩrutaga. Ndĩna mwanake mũrata wakwa wĩha ũkwenda kũmũgeithia tagwo Jose mũndũ koro haha. Ministry ĩrĩa Ngai aheire nĩ nditũ mũno na nĩ ya gũtũmaga rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Mwanake ũyũ mũrona arũngarĩte ũũ, ko nĩ mwamuonire last year mũtingĩamwendire tondũ wa kũnyua njohi na drugs iria ciothe ahũthagĩra, na nĩ mwanake wĩna kĩheo etagwo Jose Mũndũ. Na rĩrĩa ndonire agĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia kĩrĩu ngĩthiĩ ngĩmwetha, ndamwetha ngĩmũtwara handũ rehab mũtungatĩri na nĩ arĩkĩtie kũribomu na rĩu sawa. Ũguo ahana nona nginya nĩ rutĩte gata mwana mũrũ wa ithe witũ. Ũrai mwathani ũyũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Jose Mũndũ nĩ arĩ na family na mũtumia wake nĩ matiganĩte nake, no mũthenya ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie kũrikava na sawa, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai mũtumia wake nĩ etĩkĩrĩte macokanwo maikaranie na maica mao matuĩke ma gũthiĩ na mbere. No nĩ tondũ wa gĩtũmi mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twamuoyaga kanyũmba karĩa twatigire gwake nĩ kanyũmba karagwa, nĩ kanyũmba gatarĩ kega, na kwĩna andũ maroiga atĩ ndamwĩrĩire nyũmba. Nĩ ndakwĩrĩire? Nĩ wanjĩrĩire. Kaĩ itemenyaga. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na tondũ Ngai nĩarikanĩte Jose Mũndũ, ũndũ tũngĩka nĩ tũmũnyitĩrĩre tũthiĩ tũmwakĩre nyũmba nĩgetha mũtumia wake one gwa gũcoka, tondũ kanyũmba karĩa arĩ
ona Miriam kanyumba kare murari ni kega koyo ni koru gukira kau muraikaraga na Jose Mondo ri gukwira ni ati ihinda ria Ngai ria gugwakira mucii ni ikinyu toima haha nyumba ringi tugwaka tuguthi gwaka yaku nigetha twake nyumba nigetha mutumia wake acoke na family ituike ya guthie na mbere ti tondu wa siasa nigetha ritwa ria Mwathani na maundu macio no thi turaruta hena mwanake ungitwiriga kuya mutungatiri na mutungatiri Bruno yo horo cio ari depressed turamutwara rehab ararikia wa gucenjia tiga Saturday ni werariho eringi ari na uhiki wari munene muno kuria Mumbi uhiki weroreirwo ni thi yothe weroragwo ni andu 20,000 live mitambo-ini tukigatha na tugitia ritwa ria Mwathani ona ingi akwiganira maundu maingi ni no njuge ni nyonete Ngai agicenjeria andu miturire nigwenda Jose Mondo tugeithie na ni njui andu ni makuina ni moragia kuri uri umageithie no mere uria twarutanirie nginya hau tukinyanitie Mwathani erogocwo ni nie njitagwo Jose Mondo kana muini mweru gwitu ni kuria Kandara handu hetagwo Gatitu ni ndageire na ihinda ndari munyui muno wa njohi njikirire mukana ni nginya ni Uhuru na nginya ni Gachagua na Ruto wetagwo Munyangati ni ndanyuaga muno makiria na hindi ria ndirathi uguo kuu thoko-ini ngiruta bituko ngimera ndaciarirwo cucu mami akindera tubituko ta tuu andu ni manjoyaga na thimu ici makanjikia mitandao ndamera njitagwo Jose Mondo the son of the late poor millionaire mundu waciarirwo cucu nyina akimurera rucini tene riu uhoro cio no atumire nginya muthuri uyu gwetwo Ngugi wa Karanja anyone mitandao-ini na agikinya hinda agiuka kunjetha kuria gwitu Kandara na ni anjuririe kana no nyende guteithika thie kuria rehab na nigetha na ni anjuririe kana ndi family papa wa ciana 4 Sharon Wambui Gloria Waithera Linet Njoki na Njeri ndi wa papa wa tuiretu tutheri ni iretu ni magithomete ndi na 3 marikitie form 4 umwe ni we grade 7 wa last born na ni ndimendete tondu ihinda riri ni tukinyite ihinda turakorwo tugicoka no uguo na mamu wao kahora tuguthio kahora tondu mamu wao andigeire kundu gwitagwo Mai Mahiu na ni hindi ndakinyire ihinda ndiga ngiambia kugarura rwimbo rugaga njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu ni amui ngicire ni ngumwa mukira na ndimucokie cukuru njokererai tondu no nie baba wanyu ndi muini mweru otherwise muthuri ugwitwo Ngugi wa Karanja ni anjiguireire tha muno ni undu wa kunyona uria njikaire na gwitu mucii agiona uria njikarite na ndikuri ati itangiahotete gwika maundu manene ni kunyua njohi tu tondu Ngai ni andathimite nie ni thiaga uguo ngakorwo ndina mawira maingi na ngakorwo ndi bundi wa nduthi no nduraga nduthi no ni undu wa guitangwo ni njohi nikio nginyite ihinda riu ngakorwo nginya ona gwaka ngariganirwo ni gwaka na muno kurerera ciana buroti haria ndathie ngakombora ciana ciakwa ngathie nacio kuu nie no ndimwire kwaca anake haria magiko mari gikaro giki guthie wikara ninge buroti wega uteguthie mucii ti wega na hau niho hatumire ngorwo itakite na riu hau nginyite ni ndahirwo guku SMEC rehab ha rugongo itagwo SMEC rehab na nikuo ngoretwo ndi nginya ihinda-ini riri na ni ndikabite Ngai arogocwo ndiguthi makiria ma hau no ni nguina rwimbo rumwe rugaga muturire rimwe ni uritwaga mundu akona kaba kwaga gutura we no wone totarikia na thina reke ngwire Mwathani ebata nawe Musa ndoĩ kwaria ningĩ nĩ atondoiraga Ngai akĩmwĩra ngwenda gũkũthĩra niĩ ndonaga taitarĩkia na thina ngĩkora Mwathani ebata na niĩ Gideoni arĩ
Muduke guaya muno Ngai akimwira ni ukota na barai ni we no wone totanikia na thina reke ngwire Mwathani ebatana we Daudi ari Murithi wa tugondu Ngai akimwira ngugutua muthamaki we no wone totanikia na thina reke ngwire Mwathani ebatana we Jeremia onare munira ndakuita na kuba we no wone totanikia na thina reke ngwire Mwathani ebatana we nie ndonaga taitarikia na thina ngikora Mwathani ebatana nie Ngai aromurathima rwimbo ruu ni rwake rwimbo ruu ni rwakwa na ni njui ni tukumunyitira ona wenda guthie studio ni tukumunyitira na riu ni ukuma smeki riu twaka nyumba ona wira ni tukumwethera athie wira amen nigetha mutumia acoka akiona gya gwika atia ya kuria riu menye hinda ryaku Ngai ni akuririkanite ni ukuona wira na nyumba ni tugugwakira mutumia waku acoke tuke tuhoe tukuhingurire nyumba mucokoro na mutumia maica maku batuke magwika atia ona wenda guthie studio githie studio Ngai murathimi wirathimagiro rio kwenda na gutiri ungikuria kiuria watua kurathima Ngai wakwa ndathimira wira wa moko makwa na uhe gitumi ya gukenereruka Ngai murathimi wirathimagiro rio kwenda Ngai murathimi ndathimo ringi Jabezu aciarirwo ni aciari make mutuaruo Jabezu akirira jejeria ritwa Ngai wakwa wira wa moko makwa na uwe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima thank you Kate Mũria Ruhi thank you Ngai nĩ acenjetie mũtũrĩ wa mũthuri ũcio kana ndacenjeirio kaĩ Ngai gũcokanĩria family ithe ti ũndũ mũnene mũno na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo na mamwe no mawĩra mamwe tũkoretwo tũkĩruta na ũndũ Ngai nĩ atũteithĩtie wĩra wa gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa icagi-inĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ o ũguo mũraigua twĩna wĩra mũnene wa gũcoka ũũ ti wa mbere ũyũ ũkorwo wa kana kwĩna ũhiki wanyitithanirio nĩ mũtungatĩri Mburu hau ũguo na hena mũthuri ũngĩ nake wana gũkũ Gatũndũ twakũria anyuĩte njohi aigĩte nĩ gũkua arakua mũtumia akĩmuonera online na muonara online na makĩhikania me mwaka wa kerĩ thĩinĩ wa kĩhiko Ngai nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte wĩra so atungatĩri mũtũhoyagĩre tondũ o ũguo tũrathiĩ tũgĩcokagĩria family mwĩhoko nake Saitani ndarakoma no aretha mbara nĩgetha horo nayo na ithuĩ no Ngai arohotwo tondũ rĩtwa rĩa Mwathani rĩgwĩka atĩa na Jose mũndũ maũndũ maku nĩ mega nĩ tũthondekete kila kitu na exit plan nĩgetha gũtigĩra wacoka mũtũrĩre waku nĩ ũgũthiĩ na mbere mũndũ tũkwenda mũhoere no mwanake ũyũ wĩna kamera tondũ nĩ aregire kũhikania tafadhali mũndũ wĩna kairĩtu gake nĩ eke atĩa nĩ amũrore wega nĩgetha mena ũyũ no ũyũ andũ nĩ magĩe na family nĩgetha hiko cithiĩ na kĩ na nĩ tũkwenda kũgoca rĩtwa rĩa Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ndikwenda gũikara mũno tondũ tũrathiĩ ũhoro igie family nĩ ngwenda gwĩta mũtungatĩri Mburu ũkĩoro haha ndagĩka ciaku cithano ũguo nĩgetha warie naye na tũrutaga wĩra nake wapi makofi ya mchungaji karibu sana na tugacokia ngatho cia mwanya mũno karibu sana thank you nĩ tũhũrĩre our brother ndungata ya Ngai Ngũgĩ wa Karanja rũhĩ rwega rũhĩ rũu ti rũiganu tafadhali no anga twĩna andũ aingĩ taya bũrũri-inĩ witũ no anga twĩna andũ aingĩ taya mũtikĩoe moko manyu muge Ngai aromũrathima mũciĩ wake ũtũre na thayũ ongererwo twana na ndakongererwo mũtumia ikare na ũmwe amen ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani kanitha witũ wa Jesus Winner ũtongoragio nĩ bishop witũ twendete baba witũ
Bishop Edward Mwai no muthe twina wa Reverend Bathenge kanitha witũ makanitha marĩa mangĩ megũkwa tungatĩri family nwe tunyitĩte ũgeni ona ikaria itũra rĩrĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngwenda ũhũkĩre ũcio mũriganĩtie mwĩra nĩ wageithio nĩ Pastor Ndegwa Bull. Rĩu niĩ ndiũĩ ngũmwĩra tũcemanagia gwĩbanga twĩna ngũgĩ na nĩ tũcemanagia Inoro arĩa meroragĩra Inoro muthenya wa Wednesday. Nĩ kũrĩ andũ matuonaga Wednesday, arĩa matuonaga Wednesday mwĩkũ haya kumbe gũkũ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ matuonaga ũguo every Wednesday kwambĩrĩria 6 kwambĩrĩria 5 nginya 6 nĩ tũkaga hau ũguo kwaria maũndũ ma mĩciĩ na tũgacoka tũgacemania o Wednesday o Inoro FM rũcinĩ tene thaa 8 ũngĩgio nĩ mũthuri ũrwo nĩ toro handũ ha kwĩciria ũrĩa ũngĩmũgera ngero hingũrĩra Inoro FM thaa 8 nginya thaa 9 ngoragwo na ithaa igima ngĩarĩria families. Bwana asifiwe. Na hunjagĩria mwena wa Rũirũ kanitha witũ wĩtagwo Jesus Elevation Cathedral na ingiuga ndĩ ũmwe wa kĩgongona kĩa Jesus Wina ndingĩhenania tondũ mwaka-inĩ wa 2012 nĩndĩrona ndungata ya Ngai Kĩbiengo area no ũngĩririkana mwaka wa 2012 rĩrĩa ndahikanagia na niĩ ndiarĩ mũcirika atĩ wa Jesus Wina no ũrĩa Bishop anyendete. Bishop nĩ okire ũhiki wakwa na makĩndehera kanyamũ ngĩthiĩ Mombatha mũndũ gwĩtwo Simon Watĩri ndarĩ na kĩndũ courtesy of our father Bishop Edward Mwai wa Jesus Wina. Mũhũre irũhĩ wega. Koguo ngĩthiĩ na mũndũ wakwa Mombasa twathire twĩ kĩndũ nĩ mũyanake makĩhikania ũrĩa twĩ mathĩna na rĩu mweri ũyũ mũico wa mweri ũyũ tũko twĩkũngũĩra mĩaka 13 thĩinĩ wa kĩhiko. Hũrĩra irũhĩ wega. Mũtumia wakwa ndarĩ ora mĩaka 13 ngacokeria Ngai ngatho ona niĩ ndirĩ ndora tondũ mwaigua athuri rĩu nĩ marora. No na wewe hao ngĩkarora mũthuri waku tuone abanga nguo na ndabangaga kĩarĩria wega nĩ kũra kĩrora ambia gũkĩthaitha nĩ gwĩka atĩkĩreka atĩa nĩ kũra kĩrora gĩthuri geithio ũcio ũngĩmwĩra wewe wona gĩabanga nguo wewe kĩarĩria wega kĩre maũndũ mega ma gũgĩkenia. Bwana asifiwe. Mweri ũyũ tũrĩ ndĩrenda kwendeka nini njoke ndĩrenda kamera ĩno moe moko muge andũ acio marorathimo merei rathimoi kũrĩ andũ maumire gũkũ Kenya magĩthiĩ America angĩ magĩthiĩ UK angĩ magĩthiĩ Gulf angĩ magĩthiĩ Europe angĩ magĩthiĩ India tocio iguire na andũ acio nĩ andũ abata mũno tondũ nĩ macokagia maitho mao na thutha makaririkana family iria matigire Kenya na nĩ amwe makome partners na TV ya Ngũgĩ wa Karanja. Mahũre irũhĩ wega. Nĩ tondũ he mũtungatĩri ngorire gũkũ wa CFF na twagĩa ũrata mũno tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ngwenda aheo microphone nĩgetha ngĩrĩkia kwaria ciugo ici athomere ciugo igĩrĩ cia Ngai niĩ ti kũhunjia ndĩrahunjia niĩ ndĩ mũtarani na twoka gũkũ nĩ twendaga gũtara andũ na tũkamarĩria nĩgetha tũgathiĩ wega. Koguo mũndũ wĩtwo Pastor Junge ũheo microphone hau nĩgetha twarie ciugo igĩrĩ na Ngai ndiagũtũrathima. Harĩ andũ angĩ manyitĩrĩire Ngũgĩ na nĩ njũĩ nĩ mũrĩmona no nĩ wega kũmatambũra tondũ nĩ arata aitũ mũthuri ũgwĩtwo Simon Watĩri Africa ta mũhũre irũhĩ wega. Rũhĩ rũu rwĩna matharau mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Ngai akũrathime Simon Watĩri Africa. Simon Watĩri wa Africa arutĩtwo ndeto ici cia kũheana nĩ tondũ nĩ mũcirika mũrũmu na mũtongoria wa Jesus Wina nĩkuo arutĩirwo maũndũ macio no ndũkamwĩgwatĩre tondũ kwĩ andũ megwatagĩra nĩ ndamwĩgwatĩra nĩ ahikanĩtie. Bwana asifiwe. Rĩu ndũkamwĩgwatĩre nĩ ena mũtumia na ndiraigua ta arongerera tondũ akĩrĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Koguo andũ acio na andũ angĩ arata aitũ mũno na nĩ njũĩ nĩ mũmoi mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kagoni. Mũhũre irũhĩ wega. Acio nĩ partners arĩa arũmu a TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja na makoma nĩ itonga ciakwa tondũ ndarũgama haha ngiuma haha Simon nĩ anĩnengera kĩndũ ta mũhũre irũhĩ wega ndikaiye kwa kũneo kĩndũ andũ a Ngai. Ũra irũhĩ wega Simon ndakaye kwa kũne kĩndũ he kũndũ twĩrĩa gũthiĩ na Simon ũrĩa na thirĩ ũcio na nĩ ndire mami ndĩ mwana wa ndigwa koguo ũmenyerere ũgĩhinyĩrĩria mwana wa ndigwa wĩmenyerere mũno ũrĩa ũrakĩndora. Anyway, thank you. Ndĩrenda kwaria tu ciugo nini. Mweri ũyũ tugaga nĩ mweri ũrĩa arũme maroragwo meciria mao nĩ tondũ andũ aingĩ research irauga harĩ andũ 10 ona ũguo tũikarĩte haha harĩ andũ 10 andũ ana matirĩ mĩtwe mĩega. Tarora andũ ũcio mũriganĩtie nake mũtarane mũrĩ 10 mũmenye ana matirĩ na kĩ. That is the research. Ĩyo nĩ research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ psychologist in every 10 no tũrĩ andũ taigana Ngũgĩ wa Karanja ha tũrĩ kĩndũ 50
haya koguo andu 20 ni anytime meke kiundu gitari kiega. That is na mthina wa meciria nduri ka wi muhonoku ka nduri muhonoku. Ha ingiikara thi njuri andu ara maneciria kwita ti ume kaneri. Ingĩũria atumia arĩa haha maneciria gũtaima gĩthuri kĩu gĩkomete ũgĩitĩrĩrie maĩ mahiũ tierĩ kana atatũ. Ona ingĩũria atumia arĩa waneciria ũkauga ona ndĩ mũhonoku ũguo ũcemanĩtie na gĩbaũ gĩkĩragwo Muganga mashuhuri kutoka Tanzania anatibu biashara. Mbeo ndikwenda kũmwĩra mwe ikoigo no nĩ mwĩũĩ. Ũkaigua tu no wende kũhũra. Nĩ ũrĩa mũthigithania na mũndũ ũrĩkũ? Mũthigithania na mũndũ ũcio. Rĩu arũme ũyũ nĩ mweri witũ wa kurora meciria maitu na kogi uriganitie na mundu rume mugeithie tu mwire wewe mundu wa bata. Arume angona mutire mundu uramwariria Jos mundu Ngai akurathime na ndakura ndona ministry nene muno muno igututhuka thie mutigo mundu ucio na utungata munene muno na ngoge wa Karanja mundu ucio to kuina ucio nginya Ngai ni agutungata muno. Riu mundu rume ni agaga mundu ungimuiguira tha na murore amwaririe ciugo njega na atumia guku ndimwire undu umwe tafadhali kuma umuthi cokai kwarageria athuri acio anyu ciugo njega. Ona mwarega kuga ameni ne ngumwira atumia ingi Reverend Mathenge ona kanitha-ini ni ega muno na mahuragirwo nginya ruhi. Wona ni ati chialidi uyu chialidi arugamite na kanitha uyu ni akona Ngai muthuri akauga kono umenye ngome no retigire yanjika ni akona Ngai niwe urugamirire kanitha uyu. Na hindi o mundu ucio akiuma atigirira muthuri ati waigua ni ukuri ori waigua ndukure wege atia taro ucio muriganite umwire we hau no waigua ta watemo kana urona atia. Aya atumia urona ha kanitha-ini matwitaga dad, my bishop, my papa, my daddy, no muthuri etagwo uyu uiguaga uga tuikaraga no uyu. Bwana asifiwe. Riu athuri aingi wa mona makirite uguo ni maundu maria maramagia meciria-ini mao. Na ngwenda kwaria point ta ithatu ngugi undore ndeka 10 cigethira ngoro nyumite haha. Ndenda mundu wa Ngai uthomere kiugo thiini wa ibuku ria thimo tondu muhunjia nie nditaranaga na in a secure way ndaranaga na kiugo kia Ngai tondu uguo niguo ndutitwo. Bwana asifiwe. Koguo ndenda tuthome thiini wa ibuku ria thimo 4 kwambiriria hau muhari wa 23 ni 23 ta tuthomere mundu wa Ngai. Rekei tuthome maandiko. Makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro nigukoro ihumo cia muoyo ni na thiini wa muoyo ni na thiini wayo iri. Mathomere ringi tucokere. Makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro nigukoro ihumo cia muoyo ni na thiini wayo iri. Kinya hau mundu wa Ngai mure iruhirwe gona no ikarire ndungata ya Ngai. Asante. Makiria ma wigitiri koguo Bible irauga tugitire indo citu twake gate gathimu karia wina kotha ici ni njweke na kindu gitagwo atia cover na kena kindu gitagwo screen yo iguru gitagwo atia ina iguru protector. Koguo mandiko marauga wike maundu macio mothe no makiria ma maundu macio mothe ri ti Ngai agitagire munyite. Mandiko marauga makiria ma maundu macio mothe ugitagire ngoro yaku. Tageithio ucio muriganitie mwire wira wa kugitira ngoro ni waku. Wira wa kugitira ngoro ti wa muthuri waku. Wira wa kugitira ngoro yaku ti wa pastor waku. Tondu kuri andu matuigagira mirigo miuru muno Reverend Mathenge. Ni ndungata ya Ngai ono ria yari umuthi. Ndiraigua ta itagacoka kanitha tondu ni athukia ngoro ti wira witu ti wa kugitira ngoro yaku. Ithuĩ nĩ wa gũkuonia njĩra ya matu-inĩ ũhoro wa ngoro yaku wĩhĩke atĩa wĩhang'ĩre. Mwathani arohe goci. Ndironire mũtumia ũragĩte na akoraga ciana tondu he kaũndũ kahenagia atumia atĩ wona ndagĩa mũthuri nĩ ndagĩa gĩkeno gĩakwa. Ũkoya cabi ya ngoro yaku ya thayũ waku mũtumia mũirĩtu warĩ mwega mwĩkeneri mũtheki watũraga akenaga ũkanengera gĩkeno gĩaku mũthuri ũcio ukamunengera ndugakena. Na atumia mwitherũ ri uru muno tondu riri mundu mwacemania wi mugima ena magego thate tu wacoka woya ngoro yaku wamunengera na nginya mwe hano weragwo ni mamu wanyu abotie kuhikira mundu ucio kamena mami ni njuri ndireka mami ni ndiramenya uria ndireka atia
ugacoka koya ngoro yaku ukamunengera. Atumia muneaga thuri ngoro na njira ino. Number 1, ati ndukuria nginya ariuka. Nie nderire wakwa ndacererwo wikire gitoero. Tageithia mutumia high five muriganite mwire wetariaga wete. Gutire mundu ukuire uri ongenda. Wetigaga maundu macio ati wiko turianire. Maundu macio muonaga movie-ini mutigane namo. Maundu macio mwirolagira video-ini mwike atia. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ, we are African and African is our business. Ati mutumia ndũkũrĩa tondu wetereire muthuri oke mũrĩe. Ha maranjira watuonete ũtukũ na nduthi we. Ugacoka na ndirauga nĩ ũru kũrĩanĩra. Actually nĩ ũraitari na mathaa makwanĩria makumwĩra ũhoro wa bata wa kũrĩanĩra thĩinĩ wa family. But ũmũthĩ ndĩrarĩria ũhoro wa ngoro tondu nĩ tuoyaga ngoro citũ tukanengera andu tukaga thayo na gikeno ni tondu muthuri ucio ni uraiguire muranga he handu aronwo riu we ndukagia na thayo. Geithio ucio muriganite mwiraje kwethera thayo waku kuma umuthi. Gutire mundu ukoragwo akuire uri onge thayo. Ugacoka ugatire nie tiga ni muthuri uyu ndari mukeni we tiga uri mukena we. Na matondu urauga tiga ni muthuri uyu twatwarirwo kia hinya. Hivyo so muriganite mwire ni kia hinya kana we wetwarire. No atumia ni mutu enjoyaga. You enjoy us very much. Ni mutu enjoyaga. Eni ona ndienda uhoro wake ringi, ndienda uhoro wake ringi, ningi twikia kira tukona ugitua matana mwena tugarigwa. Ai. Hey. Ndienda uhoro wake ningi kangi ni goka. Inyu na inyu ni mutu enjoyaga atumia haya. Mukoya thayo wanyu wa ngoro ukanengera mundu. Thayo waku wa ngoro na cabi iria yetagwo ya gikeno kia ngoro na thayo waku wa meciria no nginya wirute guikaraga nacio. Ine turaraniria ni tondu wakua reke inde mwire nie njira guthie mathiko mutumia hurukite ni high blood pressure na kuhaisia sukari na cumbi na macani na igata ndui mundu ni ahaicagia indo icio ciothe ungiga kwimenyerera. Kiona muthuri ni araringaringwo ni kamundu ke hau mugongo uguo. Giona ni arerwo gikuhakuhiriria ngigua agitwo babe. Imurie muthuri. Ori mutumia akua ona kotari hadafu nginya mathiko ti mathiru. Anjirire atiriri mutungatiri mariko marauga no gikuo gigitugithithania hatiri handu maugite ni ihinda rigana atia bata ni mundu ahurukite ni bata mundu ithe ndahurukite hatiri handu ndeganite na mandiko tondu riri mundu ugithe ndagithiete. Riu tero ucio muriganite we ta wimenyagirire mundu ucio titago kira nie no nyume gukona unjage no ukore akiringaringwo muthenya uria uthiete ni mundu ngiagitwo ki wamenya uguo thayo waku makiria ma wigitiri wothe ukagitagira ngoro yaku ukamenyagirira ngoro yaku muno ugethaga maundu maria mangituma ngoro yaku igie na thayo. Ine ndirariria mundu kandira mwariria tori ucio mriganite ni kiraingira kiu. Nie ndinoka kugatheria waganu ndejaragio horo wo thingu na guthie matu-ini no kuri tuthuri tungi ona twandire tukiuga no karithie waganu na gukubara no ngikaigwa kena mwana handu korie niguo ndiraiguire ithe wa Mwangi wina mwana handu niguo na ni irio hau mwina ciana ciaku niguo ma niguo arekire ciro njekerera ngimba na ndurakararia njikirira cai na wongerere gacukari. Angianyu mwanyitwo ni stress mutiriaga kuma umuthi ona maundu uria mahana ndukanage appetite. Kwanza mathuko karia biu riu karia kira giothe arehete na to kuria wona kwanza akurakaria biu nyita gicogo akore ukiria kiero handu hamugikue tugiuke tumuthike atungatiri atumia watura kirima-ini ati wihingite ndirenda kwihinga 30 days ndihuraga na fasting. It is very good but no nginya umenye haria fasting yukagira. Mundu utari wa gucenjio no ngithie kirima uthia kirima ma ugicoka gwaku uhana uhinde wa miako umite o ndehingaga ni husband wa twakurora umagarite ona muthuri ucio rehingaga akurora akona tari kuhuruka urahuruka tondu athuri tutiroraga ngoro ithuĩ turoraga mwangalia gafiga kama uko na kitu ukigeuka kama tutaona kitu. Iro cio ngi ni pastor wa ugoguo nie njaragia ire itaragio
tiga gukumagara hau uguo ati ni wihingite ati muthuri wenda kwende ria wega wiyende withakarire wakinyukia kona ni igana ni 50 ni igana ni 50 ndari handu agithie no nugitira hau magarite uguo ucoke wauma guku kuhura mburi hwaini agiuka uranuka kaburi wina nginya micege mutwe aca we no nginya wirore wega we kuu kana atari kuo wirore wega no rie wega tondu iguru ni kwirirwo turerirwo no guku ni kuo Ngai atwete tuikarage nengera mundu high five mwire wirorage wega we akoni ndauga wega ugiriria wega mwerekereirie guku nginya mutirerora andu amwe na ndiwiciria ni mukaheo moyo wa tene na tene tondu Ngai arora urio ureke Ngai ucio muriganite mwire wetia gukuanagia maundu we menyerera ngoro yaku tigana na thimu ya muthuri ni gukuraga we ndamwira tuthuri tumwe ono ngikahoera atia ndirerire atumia angi ore matari ahonoku riu tira mauga ate muthuri ni aikarirwo cabaci tha icio ngiikarira cabaci na itoero kiayo ni wokuhia na thutha gatingecenjia karabatara tu Ngai akagarure na gatanagarũrũka nawe umenye atiriri thayo waku niwe wikuagira utiambe mutigane na andu mutithikiririe inyue ndukorirwo ni giki ene muranjigua thayo wanyu itura riri kuma muthi ndugakuagwo ni mundu nie hikanitie ndamwendera miaka 3 kuhikania na itana hikania mutumia wakwa etagwo politiwe wari na Reverend Mathenge ni ukandwara ni indo ciakwa itingi nginya ngajia gwitana dadi kuu ini kwagira na bado niliachwa na ukiachwa fanya nini amwe hawa wati gwetikira ni wekire atia ona koria wahanaga mburi tiga kwania ta mburi wati gure uri umenya ni hindi ya kwirora wega mwathani arohe ogoci na wimenyagirire wega na ndamwira horo wa matumia aya thuri murona ona mwatura moyaga thimu icio wethaga ati wone Wanjiru kumwariirie ndukona ni ciacenjirie ukora handikitwo Kimani mekanika ugicoka kura message ya Kimani mekanika ukagwa ni ndirakomisi ukarigwa hai mekanika aramumisira undu ucio wenda wega turagia maru maku kauga Ngai ndakunengera muthuri ucio tondu we niwe wandehire guku na kuria aria mweti Ngai wa matwarire ni matwarirwo ni wendo na kwenda kurira mathina makwao kauga Ngai no nie nderehire ndingeria ni nderehire no Ngai ndoragira muthuri uyu nie ndingihota kumurora kumania na hau ukaria no kanywa no gakoma na wariki uguo sadi ugekira gakuo karia kega na bio to cia guthomithia ciana rimwe ukoya wathi ukagura tumaguta kanunga wega ni uruo tukage andu mecirie ni kaburi kahitũka nuka ta kaburi wirekereirie hau ukerora wega tondu gutire mundu onomwe makiria ma wigitiri wothe gitagira ngoro yaku andu a Ngai ona ithu turi atungatiri nie ria ndambirie kuhunjia Reverend Mathenge he kaundu kahenagia mundu nie ndi mwega gukira ucio ungi wahunjagia no geciria andu aria uria ngumatungatira andu aya na kumarora na uria ndithiaga nginya door to door na home fellowship andu matikauma kanitha gwakwa kuu thiaga maita maingi ucio wanateithia muno niwe wa mbere kuma na kauga ndarora Reverend Mathenge nyona atagukorwo nyoka gwake nyumba na ni amurona ti angi ayo rona sirikaya ona kuri marora ati Ngai Jesus wina iyo irahetwo milioni 20 acio icio ni mbeca cia ngoma turaheo tondu ni andu maihuritwo ni uru riu ngoro ya mutungatiri ngega kurorwo ni arakaraga he mutungatiri waringithirie microphone akiaria nginya akiruma ngoma akiuga ngoma ni shaitani ngui iyo he mbere ya andu arakarite ni acirika kiyoragio ni kiwakira kara mundu wa Ngai ni kwaga kugitira ki micii-ini itu tugitanire ngoro wambe ugitire yaku ni turanyitanira ako wina muthuri ti kiugo giothe aria wagire gwikireka kiingire meciria-ini make ti kiugo giothe akwira we othiaga na no athuri angi matire hadafu agika campaign gikuingiria box wetagwo baby sweetie
ndigagutiga na reke ngwire athuri mage campaign nĩ ta wana siasa gutire kindu tangĩrĩrwo nĩ gutenga mamilioni gutire kindu tangĩrĩrwo no muthenya ũrĩa ũkaingĩra box atumia aingĩ manjĩraga atĩrĩrĩ agĩcenjirie tũkĩendana rĩ akĩnjaragĩria ĩro cio mũriganĩtie nĩ campaign yekagwo tiga nĩ arĩa menda gũthurwo rĩngĩ nĩ aigana mwĩrĩga kuona gũkũ magĩũka nĩ mũmonaga ona me gũkũ na ti atĩ matiũĩ no campaign nĩ yakire atĩa 2026 yeterera igongona tarĩrĩ marĩũkaga makauga niĩ ngũtũra na inyuĩ nginya Jesu agacoka uguo nĩguo athuri mahana tũgĩka campaign tũrĩega ona ndũngĩcia mũndũ ũcio no akũgũtherũhĩ kwanza hĩtaga na nyina niĩ ndehĩta o maitũ kang'ethe na wakamenya nĩ maheni tondũ no igũo reke hĩta ndehĩta na mami o maitũ kang'ethe niĩ ndingĩkũhutia akũhũrwo kamwe na ndĩtĩte mami wanyu agakũria niĩ mami etagwo kang'ethe we ndigithio rimo so kindu kia mbere ni andu mamenyanirire ira ucio ngereke tumenyanirire na tutanamenyanirira we mwenyewe umenye responsibility ya kumenyerera ngoro yaku ti ya muthuri waku ona ti ya ciana ciaku ne yaku mwathani arohe goci atumia mwe hato mwe na ciana na ndi na ciana ni ukareraga wega no gekore wothe ungika ugakarutira magongona mothe no mokaigua na we mucongoria wa kanitha karoneka kukuria Murang'a tauni kagithurira mata mwena ukarigwa atiriri ni thi hingo ke emerie ngwira andu atia atakiri worari ku niko karari kuo we wakirutire wira waku ona hau aigwa ni karathura mata ndoe ngukwi mothinja uge ni ndehariria gwitwo cucu riu Kenya bendi ehune ndwagitwo cucu wi muhinju na atumia maitu mwareherwo twana tuu na ni twega na iritu acio rimwe ni guthia ukagia mathina watumirwo ngiri tiga gukahe othe tinia meri cia tax ikuruka haria kambe look right look left enter to the near butchery itia kanyama kameri ucoke uhorie thimu warikia kuria ri wakie ni ucoke ugurire kana tuindo to ni gacucu gaku ugatwarire tondu nduri hindi ukarikia kurera wakuania maundu ndu ucio muriganite ndutie gukuania maundu we amaito ayo rono we na kiondo haha ni maturaga na gacuka mohete cio utuku muru wakinyire maito we miaka no wene ukahe utuku ungi muru wetereire nduthie nacio thogo uthegenye macio mangi utigire Ngai bwana sifiwe kwe muthuri umwe wanyitirwo ahotete akahuta akaina mogwe na kigoti gitaruku aria mathire kumuhwiria kuruta kigoti magikora 70 ate gwe kundu enda akurikia kuriha mugunda ndakanae gutigira ciana ciake igai nie njeraga ciakwa Nairobi nie gutire igai ria mutheo na rimwe ndiagira nie ndokire ngangari na Ngai uria njitikitie ta Jakubu niwe undeithagia mutike urage ati ni kuigira ciana magai mena Ngai kai we ware waheirwo igai riau ithe ndo nganganaga uguo noguo kuhana na Ngai agaguteithia iro cio muriganite menyerera meciria maku tau ni nyonaga gwikwa atiriri ono ngithi makanitha maria maneta Jesus wina hauja hakoragwo na soja na mangiona gwati ni waingiha magekira nginya thigari ngoro ya mundu wothe ni bataraga soja iro cio ngi igira ngoro yaku soja utire ngoro etandaga soja hauja no koria mundu ukiingira leta majina umetoka wapi ukandika hau amwenyu ngoro uria wenda kuingira uria wenda gukuruma o gikundi-ini tata wanyuanga waku ethera ngoro yaku soja utanaingiria ngoro ndeto-ini ri ukauga ng'ania ri ti wothe kuikara ngoro-ini yakwa ine turara ona ko kanitha ndinathurwo ni ndiamenya ni nyina uria ngugia gutwira ni nyina waciro wahurire iguru na akiuga ati he kundu nyonekaga ona he ndonekete utuku na hindi waumite thibitari ti ndonekete utuku hitukite oguo ri na agithukiria ri nie ndikumukua tondu ngoro yakwa ndikwendete tikanie tondu thiini wa ngoro yakwa ri nikuo kumaga ithima ine turaiguithania undu wa mwico ngugi nigetha ndikie atumia oherai athuri anyu ni ndakena muno ni Jos mundu ta muhureirwo wega na mutumia wake hari atumia angi haha Reverend Mathenge nginya oka kanitha-ini akwira ndaririkana mwaka wa 2000 ndakorire message thimu-ini ithe wa Mwangi mwandikire I miss you ni miaka 25 undu ucio nduri wathira ngora we tigorimo we anniversary ya miaka 25 nginya mwana wa miaka 25 ithe ndari na ciana wewe kia ngoro yaku mitherie fasame huyo mtu na uendelee na maisha geithia mundu aiva mwire rekera mundu ucio no thie na maisha na mbere
na inyua thuri ngirikia ona ithuĩ rĩmwe tũtionagĩrwo tũhũ ndũngĩruta mwana kwao ũkĩo mũciarithie tarĩ toguo ũraigua Jose mũndũ number 1 ngeng number 2 ngeng number 3 wi number 4 kwe ũcoke ũnyarire mwana ũcio kayona wotarĩ tha mwana ũcio watiga andũ ao ithe ndũrabatara kũmũrora wega atumia hau nĩ mũngĩrahũrĩra rũhĩgĩ rwega mwana ũcio ithe ndabatara kũrorwo wega gũkĩra cirũ kĩamba ithe ndabatara kwarĩrio ciugo njega nĩ arabatara kwarĩrio mana matharau mundu ũgũciarĩire ũguo ngũgĩ na ngwĩre ndakwĩririo Simon ako harĩ andũ endi nĩ arũme nĩwona ngũgĩ ũyũ ararĩ na nda nene gũkĩra ũyũ nĩ aranyihirie arũme nginya nda ciao nĩ marakaragia ndakwĩra mũndũ ũrũme angĩkua nda mĩeri ĩyo ĩtatũ nĩ abortion arũme nĩ endi Reverend Kĩangwĩre tarorai Reverend witũ haha gastane gacirimu ũguo no ũngĩona mũtumia na mũhikĩtie mũcirimu ĩigana ũguo nĩ kũgĩa twana mũndũ ũcio nĩ arabatara kũheo gĩtĩo hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ rwega na Ngai arotũra mũririkanĩte to Jesu nĩ aririe ciugo cio akiuga mũtumia wothe ena nda nĩ amakaga mũno na akagiĩka mũno na akarigwo gũgũthiĩ atĩa tondũ it's a matter of life and death no maandĩko mauga rĩrĩa agĩa mwana nĩ ariganagĩrwo nĩ ruo rũu Ngai aromũrathima nĩ kũriganagĩrwo atumia niĩ ndanathiĩ maternity kwanza mwana wakwa wa mbere 2013 Ngai watumia makĩhĩta kũu haki ya Mungu ndigaciara ruo rũrũ nginya maruga kwanza ngui ĩyo yanjĩkire na nĩ wa kanitha ũkauga ũũ ndagaciara mĩaka 3 ĩgĩthira ũyũ ningĩ ariganĩirwo ageithia mũtumia high five mwĩre kĩu nĩ kĩheo gĩa kũriganĩrwo nĩ kĩega ariganĩirwo ũyũ ariganĩirwo nĩ ũndũ woguo mũriganagĩrwo Ngai aromũtũria na ithuĩ arũme arĩa mwĩ haha tũra wendete mũtumia ũcio maandĩko maugaga kwĩ mahoya ma mũndũrũme matacokaga nĩ ũndũ wa kwaga gũtiriti mũtumia wake wega kũrĩ arũme gũkũ mangĩ na makari na manyũmba watiriti mũtumia waku wega nigetha ndĩkĩria hau ngũgĩ atumia tugaga they are receivers na atumia nĩ moĩ kũmultiply bwana sifiwe mũtumia nĩ agwo kabegũ gatangĩoneka mĩeri 9 agĩcoka mũciĩ ũkanjia kuga njĩtagwo ithe wa Kĩmani njĩtagwo ithe wa Mwangi naĩ nĩ mantari ũyũ ũrona mũthuri ũcio na rĩngĩ ona ndoĩka nginya ndamenyire gagĩciarwo ndaramenya taũni arauga haya nĩ mwagĩire andũ nĩ mwagĩire nĩ ngũgĩũka mũtumia ũcio wamũrehera mboga gakũhe ngima mwĩhũrĩre irũhĩ rwega wamũrehera mũtu ũgĩũka na tũboga hau ũkareherwo gatoero hau wega wamuonia gĩkeno matumia mũrĩega wonio tu gĩkeno mũthuri ũcio mũtiritaga wega biũ nake wamuonia matharau moĩ kũmahũra maita and returning to the sender wamwĩra ndũrĩ hakiri nawe akwĩra ona mũtwe ndũrĩ kabani itarĩ hakiri ndĩ na mũtwe rekei twĩrute kwaranĩria wega na kũmenyanĩrĩra ngoro angĩ mĩciĩ yao ĩna mathĩna angĩ mĩciĩ yao nĩ yathirire ũrotũma ngoro ciao igĩage na thayũ na kĩrĩgĩrĩro gũtirĩ ũgakua nĩ high blood pressure gũtirĩ ũgakua nĩ cancer gũtirĩ ũgakua nĩ mĩrimũ ya meciria gũtirĩ ũkegera ngero nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũkũmenya nĩ ũkũmeka wega tũgũcokeria ngatho twauga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia ikarai thĩ thengio mũno ngũgĩ wa Karanja na ngũcokerie ngatho niĩ hunjagĩria itũra rĩa Rũirũ kũu nĩkuo twĩna kĩgongona o harĩa bypass na ngũgĩcokerie ngatho wĩra nĩ tũrambĩrĩirie na nĩ tũretĩkia atĩ andũ arĩa mendete ũrĩa njĩkaga tondũ gũtiagaga mũndũ ũmwe wendete ũrĩa wĩkaga no tũrathiĩ na mbere na nĩ hĩndĩ tũraka irathi cia ciana na nĩ ngwĩtĩkia ũhoro ũcio nĩ gũthiĩ na mbere na kũwaria nĩgetha tũthiĩ wega Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega ũgĩthiĩ social media wethe Pastor Ndegwa Bull nĩ ũkũnyona every Wednesday thaa 11 cia hwainĩ nginya thinacara ngoragwo Inooro TV na thaa 8 cia ũtukũ nginya thaa 9 ngoragwo Inooro FM Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega thank you so much my brother thank you so much mpigie makofi nĩ atũtwarithia wega abarikiwe oya wega ĩkondũ hithaga ithitũ njegeke abarikiwe semina ĩyo yuma njega makĩria ma indo iria ingĩ ũmenyagĩrĩra kĩ ũtanamba kwenda ũrĩa ũngĩ wambe wĩke atĩa tondũ ithuothe no tũgathiĩ matu-inĩ ihinda rĩeka atĩa nĩkĩĩ tũhũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Hana nĩ ndakuona wĩha Hana Njoki ndakuona Hana ndamuona gũkũ Hana Njoki gũkũ ithe ndiamuona ni ndũke ũka maitũ mũtumia ũcio nĩ ndĩtĩa nake mũno tondũ nĩ mũtumia wa goro mũno one ũguo ndamuona harĩ ũguo yũrĩa one ũka
nĩ mũtumia wa goro mũno na gatagati ga atumia arĩa ngatha Saimo nĩ mũtumia ũyũ nĩ njũĩ ndũngĩmũmenya na ndũngĩmũririkana no ndamũtarĩria haha nĩ ũkũmenya aĩkorwo hena atumia ndambũrĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na atumia tiga amba thikĩrĩrie ndũreke ngũtarĩrie nũ mũtumia ũyũ gwĩtwo Hannah Njoki nĩ mũtumia wa goro mũno na nĩ mũtumia arĩa metagwo atumia ngatha toguo Mburu kugaga mũtumia ũyũ nĩ atumia arĩa marĩmagia akarĩmia na moko make nĩgetha family yake ikare wega mũtumia ũyũ anarĩmia agaka nyũmba ĩmwe mũthuri agoka mũrĩu akamĩtinangia yothe ĩgathira akaga gũkua ngoro agathiĩ akarĩmia mabuti na agaka nyũmba ya kerĩ mũthuri akamĩhũra ĩgathira na Hannah ndarora arĩ o kũu oetereire Ngai Hannah agaka nyũmba ya gatatũ mũthuri akamĩhũra ĩgathira na nĩ kũrĩmia ararĩmia na mũtumia ũyũ no arũmĩrire nginya harĩa akiugire cigana nĩ cigana agĩthiĩ gũkombora kambĩ oetereire Ngai no etereire Ngai rĩ nake Ngai agĩũka akĩhũthĩra njĩra ĩrĩa ahũthĩrire agĩkĩhurũkia mũthuri wake o Hannah oro ũyũ agĩcokanĩria arata ake magĩthika mũthuri wake mũtumia ũyũ nĩ ngatha kana ti ngatha nĩ ahũreirwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩu mũtumia ũyũ Saimo twamũrutire kambĩ agĩkombora atarĩ na kĩrĩgĩrĩro na atarĩ na mwĩhoko na ithuĩ ta TV ya Ngugo wa Karanja MCTV tũgĩthiĩ tũkĩmwakĩra nyũmba ya rumu ithatũ tũkĩmũhe riko kĩoro na bafu tũgĩakĩra morio na tũgĩcoka tũkĩmũhe ng'ombe ya gũkama rĩu mũtumia ũyũ nĩ akamaga ta tũgeithie Hannah Ngai akũrathime mũno nĩ ngũhoyagĩra mũno Mwathani agoco rĩtwa nĩ Hannah Njoki aria ta mũndũ nyuĩte karia ka ng'ombe ũrarĩ mũrwaru okay aya rĩtwa nĩ Hannah Njoki wa ndune ona harĩa atarĩ ho ngacokeria atumia no igũra makomera ũyũ nginya ndune irima ona mũnyarirĩte ũguo no wake hĩni tondũ gĩikaro kĩrĩa njikarĩte nĩ gĩake gacoka gakwĩrĩria ũguo Hannah please nĩgetha andũ makũigua gacoka ona Mwathani ngamũcokeria ngatho ũyũ ndiamũĩ niĩ akĩnduta gĩikaro gĩa kambĩ njikarĩte mĩaka 10 no mũthuri ũcio kĩrĩa ekaga nĩ njohi na ngĩthi gwake niĩ ndiarĩ na mwana ona ũmwe ngĩũria mũndũ ũyũ nĩ athũkĩria wĩirĩtu wakwa kaya warĩ na ciana cigana ndiarĩ no rĩu wĩna cigana ndĩna ciana 9 ciana 9 hey mũtumia ũmũhũrĩra irũhĩ athiĩte kũu mũirĩtu akĩringwo ciana cigana 9 kũhitha nĩ kũũru kũhitha nĩ kũũru niĩ ndathi ngiuga atĩ nĩ mũndũ ũyũ nĩ athũkĩria wĩirĩtu wakwa harĩa ngũthiĩ hike ũcio nĩ ekwenda ithe na nĩ ekwenda nyina ngĩona rĩu ngũthiĩ nyitĩte mũraini ũcio thiĩ ngĩhikaga ngiumaga tondũ ngĩthiria mbere ũringo nĩ mũtino na rĩngĩ ndũngĩona wega rĩu niĩ ngĩkiuga rĩu nĩ ũguo reke niĩ thiĩ buroti nĩ tũgacemania kũrĩa tũgacemanĩria no gũcemania gwakwa niĩ ndanyitire riboti mũndũ ũcio thibitarĩ na ngiuga reke ndwarane nake nginya tũrĩkie rũgendo rũrũ tondũ ũngĩtiga mũndũ na ũru ona Ngai ndangĩkũrathima no korwo nĩkĩo gĩatũmire ndathimo nĩ kũmũrũmĩrĩra nginya ngĩmũinũkia gwake ũrai rũhĩ ũrai piga makofi thiĩ na mbere twatũnganie nawe atata merĩ niĩ tũgĩtũngana rĩ ndĩ gĩikaro gĩa kambĩ ngĩrwo kwĩna andũ macemanagia gwaku no we ndũkoragwo ho ngĩmera mangĩthiĩ mateme mũtĩ mũnjĩte tondũ kũu nĩ wũici no rĩu thutha wa thikũ cigana ona ngĩoneka ngĩkora rĩu ũyũ Karanja akĩnjĩra rĩu nĩ ũĩ tũrenda gũgwakĩra ngĩmũria mũkĩnjakĩra mwĩ kĩndũ mũkwenda makĩnjĩra aca tondũ rĩu rĩ no wakĩra ũcoke wũigue nako kanyamũ karĩa ũtigĩirwo nako nĩ gathiĩ watigo ha niĩ rĩu ngĩigua gũtirĩ na horo ta ũcio niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu mũnjakĩre na ngoro yakwa nĩ ngenu niĩ rĩu ndaumire kambĩ mũthemba ũcio rĩu ta mere wĩna nyũmba ihana atĩa na indo iria ciothe wĩna cio ndĩna nyũmba ya rumu 3 riko na kĩrĩa na kĩoro na ng'ombe ngĩakĩro rĩu niĩ njikaraga handũ hega na indo ciothe cia nyũmba rĩtwa rĩa Mwathani rĩtwa rĩa Mwathani
Thank you, Ngai akũrathime. Ngoro yakwa nĩragwĩciragia hwaĩ. No nĩ gĩtĩ handũ gĩikara thĩ. One DJ muhe gĩtĩ kĩu ũrũgame. One ũguo ũgethaga gĩtĩ kĩngĩ. Hena kĩngĩ kĩharĩa thiĩ harĩa ũguo. Mũhũre iruhi mũtumia ũcio nĩ wa goro kana ti wa goro. Atĩ Ngai maũndũ marĩa mothe wĩkaga mega Ngai no agakũrĩha mũthenya ũrĩkũ. Tondũ Ngai ti mũndũ na Ngai akũrathime na niĩ ndĩmwĩraga tũgũthiĩ na mbere na kwambarĩra rĩtwa rĩa Mwathani. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twendaga nĩ mũthiĩ na mbere na gũtũhoera nĩgetha wega wa Ngai ũthiĩ na mbere na kuonekana maũndũ-inĩ me mothe. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na mbere na ministry ĩno, Ngai nĩ atũreheire mũndũ wa bata mũno, mũndũ wa goro, mũndũ ndĩrĩgiaga, mũndũ ndĩrĩhũragĩra thimũ, mũndũ tũrĩtindaga nake tũgĩkirita gũkũ ũguo macinani, ategũkua ngoro, ategũte mwĩhoko, ategũte kĩrĩgĩrĩro, mũndũ warĩ equipped to the mission. Tondũ Ngai nĩ atũgũkũhe ministry nĩ akũrehagĩra andũ arĩa mũngĩhota kũrutithania wĩra nao na wĩra ũcio tuĩke wa gũkorwo ũkĩrutĩka. Na mũndũ ũrĩa Ngai andeheire nĩ mũndũ wĩtagwo Simon Mwangi na akoragwo na kambuni ya kwendia mũgũnda ĩtagwo Train Africa. Simon nĩ ngwenda kwaria na kamero gaka ndĩ mbere ya Ngai that nĩ ũnĩ challenge-aga mũno. Atĩ kũndũ kũrĩa guothe tũthiaga, Reverend Mathenge, tũthiaga na Simon ũyũ. Kũmwe nĩ kũriku mũno, kũmwe tũthiaga nginya tũkarĩo nĩ thuya, kũmwe tũgathiĩ tũkaingĩra nginya kũndũ thĩinĩ, tũgĩthiĩ kũ rescue mĩtũrĩre ya andũ. Na Simon ona ndarĩ aiga atĩ nĩ CEO, tũingĩraga nake, na niĩ nĩ nyonete andũ arĩa maheagwo na maheanaga ũrĩa Ngai amateithĩtie. Ũmũthĩ ũyũ Simon ekagĩra nguo cia hoiti na agoka macinani na itigĩa rũkũngũ. Hũrĩrai Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya ũngĩ Simon angĩhingũra project ya kwendia mĩgũnda, ndĩninaga mweri, rĩmwe hũragwa wiki igĩrĩ ĩgakorwo ĩthirĩte, tondũ mũndũ ũrĩa ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai ekaga atĩa. Simon ũyũ mũrona haha aikarĩte oro ũguo, Ngai aramumĩrire mũthenya ũguo, aramũhe gĩkari, ikari ile mũigua no harĩ ngũrani ya gakari na ngari. Mũndũ ũcio ena ngari, mũtoka ũrĩa mũrona mũnene gũkũ nĩ wao. Mũndũ ũcio nĩ mũrathime kana ti mũrathime? Niĩ na nĩ Simon agĩkorwo ndĩraheo ngari, niĩ no ciana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, mũndũ ũcio ndĩna ciana ithatũ rĩu ũguo, ithe ndigĩthiĩte oro naniĩ. So Simon nĩ njokagia ngatho kũrĩ Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Rĩmwe ndathiĩ ndakwama ndĩmwĩraga ĩhĩ ti kwega we njikia mbere, na nĩ ngwenda rĩu Simon ũke haha nĩgetha ũtũgeithie, nĩgetha ũcoke uge kaũndũ oro kamwe. Wapi makofi ya Simon, tupigie makofi. Karibu sana sa. Thank you. Hey, Ngugi. Pastor Kĩraũ nĩwe warĩ mũtungatĩri wakwa te macinani. Maita marĩa uga ndahonokete maita manana. No uge ndiahonokete macio. Nĩ macio. Mr. Kĩraũ ndakĩra mũno kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Reverend Madenge, Reverend Bull, pastor wa gũkũ na ageni aitũ agĩtĩo Johana, Ngai agocwo. Nĩndĩigua ngenete mũno nĩ gũkorwo gĩikaro gĩkĩ. Niĩ nĩ ndokire mũthenya wa mbere, nyũmba ĩkĩmomoka, gũtarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na tũgĩkinya gũkũ. Nĩngwenda gũkwĩra Ngugi, hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria kambuni ya Train Africa, twĩna mĩaka 3 thĩinĩ wa wendia. Nĩ twageragia gũcaria nũ mwĩhokeku tũngĩnyitanĩra nake nĩgetha tũganyitanagĩra na society, twatara faida itũ, tũkanyita kanyamũ kanini tũgakarehe thĩinĩ wa society, na nĩgetha Ngai witũ eke atĩa atũrathime. Nĩ twathire tũgĩcaria YouTube channel ya Ngugi na tũkĩonana. Ngugi arĩ mũrata wakwa na mũndũ ũrĩa wani introduce kwĩ Ngugi nĩ my cousin ũrĩa ũtwĩtwo mami. So nĩ twacemanirie na Ngugi harĩa Keno na tũkĩnyuanĩra cai, na ngĩmwĩra mĩbango ĩrĩa ndarĩ nayo, nĩ ndĩrahingũra kambuni na ndĩrenda tũrutage wĩra nake arĩ influencer wakwa. Ndaregire, no nĩ anjĩrire kaũndũ kamwe nĩgetha muone yarĩ connected na Ngai. Anjĩrire atĩrĩrĩ, wahingũra mũgũnda wa mbere rĩ, ithuĩ nĩ tũgathiĩ na twĩke show na twĩre andũ ũrĩa tũrenda. Tũgĩthiĩ kũu, twarĩ kũrĩa mwena wa Matu. Twathiĩ kũu rĩ, Ngugi akĩnjĩra atĩ ndona nĩ kũndũ kwega na nĩ tũkwendia. No harĩ kaũndũ kamwe ngwenda kwacua andũ aitũ. Atĩ ithuĩ twahingũra project yothe, atĩ nĩ tũrĩkaga atĩ nĩ tũrĩ maheaga taitũ. Tũkĩhingũra project ya mbere na tũkĩendia within 21 days. Tũkĩririkana nĩ tuoete mĩhĩtwa atĩ tũtigathiĩ project ĩngĩ tũtekĩte atĩa. Tũtaheanĩte taitũ. Na hĩndĩ ĩyo ndiramũrĩha ũyũ. Ona tũtiambĩrĩirie gũka ona gũkũ macinani gũteithia andũ. Nĩ kaũndũ tũrenda tuone nĩgetha ndĩngia number 1 nake agakorwo arĩ tu tũkanyitanĩra tũgatwarana kĩ? Tũgatwarana mbere. Tũgĩthiĩ kũndũ kwarĩ kũraihu mũno Ngugi kũrĩa Matu. Na tũkĩanĩrĩra mũgũnda
na wandu aria matwihokete magioka na makigura mugunda ogithira nie ni ndageire na utauku wa kumenya atiriri thiri ni gucoka kuria mashinani tugithie o twambiria project de muhulagira gamwe ni tuona project ni ndenda tuthii wone mugunda hari uri uguo akanjira Saimo ni uhoete ni haha akanjuria iguru ri uga atia ngamwira ni haha I can assure kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na Ngugi nĩ twĩkĩte almost project 13 na o ũguo uga gũtirĩ project ona ĩmwe ĩrĩ yanina mweri ũmwe tũtendetie ona ithuĩ nĩ tũmakaga twendagia atĩa mũndũ agathiĩ ũguo akauga nĩ ndona nĩ mũrendia mĩgũnda ngwenda plot 10 nĩ ndona nĩ mũrendia mĩgũnda ngwenda plot 5 ti atĩ nĩ ithuĩ endia njorua mũno no thiri nĩ atĩ nĩ twamenyire twagĩa na kabaida kanini kau kangĩ tũgakerehe kĩ thĩinĩ wa society tau okiroko kia umuthi o niwe unjukiriria kanjira gutikarite wega na nitwabatara hamana nitweka atia mbeca iria njitirie ni hotire kumuongerera 5,000 ni uhoro wama ni hotire kumuongerera oguo iria kwendaga nigetha igongona riri riki atia ndamwira icio renda ngukuongerera 5,000 no na ni ndina uma ni ndiciaririe ngimutumira ate ngiuma haha o mundu o muoguo ni ndiendaga kuhombia ahurire thimu anjire ni ndienda kiwanja that's enough. Pastor Mathenge, Alfred Mathenge, thengio muno ni guka gutunyitirira na gwathika. Munene ni andumire guku Bishop Mwai na ningi athika ngiuka tukinyitanira na pastor wa guku ndamenyaga ni turatumwo. Ni andumire na irio na tukirehera family no irio cia meri 6 ona ria twagiriire twokite guku twakorire makiria shapu mari andu akenu. Ni twacokire na ithuĩ turoka ta kambuni ya Tein Africa na kanyumu kanini na turamongerera. So ni ngerete muno ona ni gukorwo ngitungata thiini wa kanitha wa Jesus Winner na utungata ucio hetwo wa gwathika Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega itanarikia hari kaundu kamwe riu ndenda gu clarify thiini wa mitambo ati ithuĩ assurance uria twaheire customer aitu ati tutamuhete taitu aria maragurite project iria turalaunchire mweri wa 3 ndegwa buru twari nawe ni turikitie ku process taitu ciao na ciirinde na mweri 5 Saturday ya mbere ya mweri wa 7 ni tugakorwo na igongona inene muno ria kumahe taito icio turianire ranji na tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutukinyiria hau ni twari ni mwanyita hau wega riu ri ungiona hindi ciothe kambuni ya Tein Africa ikihana taito ni kuga already kwina project njeru irikitie kuharirio tugekira gate ni twikiraga mai ni twikiraga matawa ithuĩ ni tutiga twamekira matawa ma ku satellite nigetha tukawe riu ni twarikirie twina project njeru irarikirie muthenya wa ira kuharirio neretwo Liberty Gardens Matu project iyo ni njeru na tutie twamihoera naki no ndabindwo ndimianirire haha nigetha andu maikare mehariirie nigetha riria tukumiraunch andu makambiria guthie na mbere kuigithia project iyo njeru tugukorwo tukimiendia 350,000 wagura kashi wagura na installment tukamiendia 380 installment ya meri 3 wagura na meri 6 tugakwenderia 420 ole turendagia Miami Gardens no gutukwendia Liberty koguo mundu wothe wi hau ugera kuhurira thimu namba yakwa ni 0713 64 22 21 ugera kuhurira namba ya kambuni ni 0794 355 161 ngirikia riu ka mwisho film ni ati ni turarikirie launch caravan Tein caravan ni rikitie ku brando na igeko everything iwe rio ya andu aria mariendaga guthie site every day kuma Monday to Sunday tondu twarikirie kumenya twina client maroneka Sunday ugatwaro project itu yothe ri urenda kuonera ugathii ugicionaga kina iria twendetie ciothe haria ukwiririria na meririria maku angikorwo ni hatigarite kia ukaheo ugacagura haria wacagura kiwanja ri wa buku ri kambuni ya Tein Africa igakuhe discount bonus ya 10% oko kiwanja kiu kirendagio 350 na ni wahota ku book na 100,000 ukaheo bonus ya 10%. Haya kaune kaundu ka mbere gakeri ni turawifira andu aria othe mena thire wa kuria wa kambuni ya Tein Africa kuma mweri 15 to mweri 15 July ni twina wifu iyo ya discount ya 10% na ni undu wa horo ucio ri angikorwo wi hau na wina thire wa kambuni ya Tein Africa na taito ithuĩ ni tumurutĩire urabatara tu o kwikira kindu kiria utigitie uwifirwo ni kambuni ya Tein Africa automatically 10%. Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega na Pastor Kirago wacoka kuria kiria-ini oko ni kuratungata ugeithia andu kuu ni kuo mucii na munene tutigakionana muthenya wa Sunday kuria Jesus Winner headquarter ageni aitu agitio
ithuĩ tuoga tu o kũmuonia ũrĩa Ngai wamwekaga na inyuĩ mũtambie kĩrĩra gĩake mũkinyie ngumo ĩno na mũmũtũrĩre. Thank you. Wapi makofi, tupigie makofi. Thank you so much Simon. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho. However, people judge us tondũ wa mawĩra marĩa turutaga mũtungatĩri Mathenge, tondũ ithuĩ twaragia maũndũ marĩa mataragio nĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha tũthomithanie. Nĩ twĩtigĩrĩte Ngai. Ithuĩ Miriam na Johana, wĩra ũrĩa tũrahetwo turute thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩu no warĩka gũthira. Tondũ ithuĩ ũrĩa Mwathani atwathire, wahoete Ngai agakũhe nyũmba. Na hĩndĩ ndokire haha nĩ ndakũririe atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe ũngĩenda tũgwĩkĩre. Na tũkĩhoya na tũkĩra Ngai atũmane. Nyũmba ĩrĩa wahoyaga rĩu Ngai nĩ akũhete. Ĩna indo cia nyũmba. Ngai nĩ ekire wega nĩ kũhutia bishop na mũndũ gwĩtwo Saimo wa Train Africa na makĩmũhe irio, no mũthĩ no tũgũkuongerera. Na mũndũ gwĩtwo Joshua nake no tũkũmũbanga agũre gacati kerũ na kamũbuto kerũ na indo iria ingĩ. No rĩrĩ ndenda kũ-declare atĩ wĩra ũrĩa ithuĩ tũraũkĩte kũruta gũkũ nĩ wakinya mũthia. Tondũ kwĩna kũndũ kũingĩ mũno andũ matwetereire tuthiĩ tũkamatungate. Mwanake ũrĩa no igua atũrĩte rehab nĩ gũbatara gwakĩrwo athiĩ maikae na mũtumia wake. Nĩ amenya kũnyota kũrĩa mwanake ũrĩa anyotete, koguo nĩ arabatara mũtumia. Koguo nĩ tũbatiĩ kwĩhĩka na ihenya nĩgetha mũndũ ũrĩa eke atĩa one mwago. Nĩguo kĩrĩa tũmenagĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau Reverend Mathenge. No ithe ti ũhoro wa ma. That's a true story. Just mũndũ ũka nĩ rũgama hau, nĩ ũrenda mũndũ kana ndũrenda mũndũ? Aya soka, nĩ ũrenda mũndũ kana ndũrenda mũndũ? Nĩ ndĩramwenda mũno makĩria. Wĩ mũnyotu kana ndũrĩ mũnyotu? Ndĩ mũng'aru. Rĩu nĩ tũteng'ere na ihenya tũthiĩ mwanake ũcio atanaima njĩra-inĩ cia Mwathani tũmũcokie njĩra-inĩ cia kĩ? Na mũthenya ũcio mũgathiĩ mburu mũbange athiĩ manyitithanio na mwendwa wake rĩngĩ, moe mĩhĩtwa mahikanie mambĩrie mũtũre mwerũ. Na tondũ inyuĩ mugaga tũtikaga mohiki, rĩu ũrĩa ũhiki wa Jose mũndũ nĩ gũkoroka. Tũthiĩ manyitithanio maika na mũtumia wake na maikio mbere na mũtũre wao tuĩke wa gũthiĩ na mbere. Finally, Miriam, ũngĩkorio nĩ mũndũ atĩ no wakũheire nyũmba, na noguo nderire Hana na nĩguo njĩraga andũ arĩa angĩ, ithuĩ ndũkanatũgwete. Ũkoiga nĩ mũrori ũcio wa Isiraeli, ũcio ũtakomaga, ũcio ũtahĩtagwo nĩ toro, ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo nĩ ciake we Ngai we mwene. Ũcokagĩrie Ngai ngatho no tũrĩ ũmwendete. Ũngĩkaigua nĩ ũkĩenda gũtwĩkĩra kaũndũ, ũgaturia maru ũhoe Ngai na eke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na ithuĩ tũima handũ tũticokaga. Koguo thaa ici ũguo ũranyona haha no korwo rĩngĩ ũkanyona next year kana hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ithuĩ tũima andũ arĩa manjeterire nĩ aingĩ mũno. Twĩna Simon na Buru na andũ arĩa angĩ tuthiĩ tũkamateithie. No he ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩrĩra, twagũtiga moko-inĩ ma Ngai ũcio ũratũtũmire tũke tũruta wĩra ũcio. Nĩkĩo tũhũre Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Sifo wanyu sub chief nĩ imoke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tondũ nĩ imoke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ anjĩrĩ nĩ meretirwo nĩ DCC na ndekota gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ, na nĩ arũgamĩte na mwanake ũyũ na akarũgama na mũtumia ũyũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega sub chief nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩkĩo tũmũhũrĩre rũhĩ. Na tondũ ndanengera microphone ĩno kũrĩ kanitha ndikwenda icoke mũno. Aikorwo wĩ mũtungatĩri wĩ gũkũ na ndũrĩ wa Jesus wina na ndũrĩ wa maratongoria, rũgama harĩa ũrĩ. Aikorwo wĩ mũtungatĩri wa Jesus wina harĩa ũrĩ, one ũguo wĩ mũtungatĩri. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũikarĩte thĩ, nĩ wendete kũhikio nĩ mũtungatĩri na ũkĩhikio nĩ mũgũrũki, rũgama kĩroto gĩako kĩhana ta gĩakinyanĩire. Hatirĩ, tondũ nowe we wĩkuo ko tũgeithie. Nĩ kwĩna mũndũ endaga kũhikio nĩ mũtungatĩri akĩhikio nĩ mũkora. Ko tũgeithie mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha wa Jesus wina hamwe na Ngũgĩ nĩ makoretwo marĩ andũ a bata, andũ a goro mũno, andũ a gũkũ gwitũ, ona rĩrĩa tũkũhunjia rĩngĩ kwĩ handũ tũtakinyaga, no nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa Ngũgĩ tondũ nĩ andũ a kwĩbanga. Bwana asifiwe. Koguo Ngai arokũrathima mũno na arogwĩka wega, nĩ wĩra mwega ũrutĩte ũhoro-inĩ wa kũrũgamia mĩciĩ na ihiko. Koguo Ngai akĩmũrathime mũno. Njĩtagwo Pastor Njung'e
ni undu wa ringi mugeni ungikorwo ho gwitu no akianda na ndungataga na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kana CFF kuria Maragwa Ridge. Koguo Ngai amurathime muno na mwike wega wira wega muraruta thii na mbere na kuruta kiugo kia Ngai kiugaga wega uri uteithagia muthini ni Ngai agwatagia ngwatio. Muthini ni uria uhe wagite kindu kiria bataraga. Ngai amurathime. Thank you tumuhure ruhini tondu wa uhoro ucio. Negetha ngunyihanyihirie wira Reverend Mathenge mwina mutungatiri kanitha wa Jesus wa Wina guko ukai moinire haha negetha mutungatiri oya no gutwarithia tiguo mutungatiri we no gucoka uguo kana just a minute negetha muoka jehere ndikiririo ro uguo tondu ndikwenda gucoka haha ni tondu andu aria mena maguta maria mangi mutwara kundu kuria muthiaga ni hindi meguka thutha wakwa no muthi andu agikaro giki aikorwo wi hau uguo nduri na kindu gia kuria turendete turigite tukwenda andu igana rimwe riu mona tuturi andu igana tukinyete 200 kuguo kwina Reverend Mathenge guku ni tuheanaga mutu kwina andu eri kana atatu tukuhe mutu guku nigetha mundu one kindu gia kuruga nigetha ona akiinuka gwake maundu make makoro memega koguo Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndina apology ya mundu gwitwo Jimmy Kagoni ni CEO wa Promito tumatuke na kigikaro giki but Simon marari nake hwai na ni oi ndaraigua wega hanini na twina CEO ungi wa kambuni itagwo Marvel Hills ndari guku bururi-ini nake ni imagarite na tumatake tuke na thiini wa gikaro giki nigetha uhoro ucio tuike wa gukorwo wi mwega kuringana uria mwibangite ta kanitha nikwenda kumrequest riu mwitikire guka nigetha mwere program hau uguo na nigetha twote guthie na ni njui ni tuguthie na mbere so much. Amen. Sawa. Mwathani agoshwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe unaweza pata nafasi ukalie kiti chako. Asante sana. Aya ni wega muno. Nimeokoka. Nihonokete. Napenda Bwana Yesu. Ninyendete Yesu Kristo. Naitwa Reverend Mathenge. Jitao Reverend Mathenge. Kutoka kanisa la Jesus Wina Ministry. Kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry headquarter. Kule Roysambu. Hali Roysambu. Na tunashukuru Mungu sana. Nitukenderia Ngai muno. Kwa sababu ya siku ya leo. Ni tondu wa muthenya wa muthi. Kwa sababu mwanadamu ndiye hupanga. Tondu mundu ndiye ubangaga. Lakini Mungu ndiye hufikisha. No Ngai ni okinyagiria. Patia Mungu makofi mazuri. Huria Yesu ruhiru wega. Tumekuja hapa. Tukite kundu guku. Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ni tondu wa wendo wa Ngai. Kabla niendelee zaidi. Itanathie biu. Ningependa tu nitaguzia neno kwa ufupi. Guthoma kiugo o ndagika imwe. Hata nikuguzia tu mchungaji. Ona no kuhutia. Kwa sababu Pastor Bull ametuhubiria. Tondu Pastor Bull ndegwa ni atuhujiria. Na tumebarikiwa. Na twarathimwo muno makiria. Nitataja tu mchungaji. Guthoma o kugweta. Jeremiah 29 Jeremiah 29 verse 5 kana mirongo irina na kenda muhari wa ithano inasema hivi. Mtajenga nyumba irauga atiriri na version yenye niko nayo inasema hivi: jengeni nyumba mkae, limeni mashamba, pandeni mbegu na kula mazao yake. Asante mchungaji. Ni wega. Fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu agoshwa. Neno ambalo tumesomewa kiugo kile twathomerwo ni Jeremiah. Alikuwa anaongelesha Waisraeli. Na arageria ciana cia Juda na Israeli. Na Mungu na Ngai we mwene alikuwa anamsaidia kwa njia kubwa. Ni amuhuthagira na njira nene. Na njia moja akamwambia kwamba na njira imwe akimwira atiriri Waisraeli watajenga nyumba. Israeli nimegwaka nyumba na waishi ndani yake. Na maikare thiini wacio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu agoshwo. Jambo la kwanza, undu wa mbere, Mungu hupenda mwanadamu akiishi vizuri. Ngai niendete mundu aikare wega. Bwana Yesu asifiwe. Ritoria Ngai ya barario. Mungu hupenda mwanadamu akiishi vizuri. Ngai niendete mundu aikare wega. Na tumeambiwa hivyo siku ya leo. Na twerwa uguo muthenya wa muthi. Kuishi vizuri ni vizuri. Ati guikara wega ni wega. Kujenga nyumba ya mawe ni mzuri. Gwaka nyumba ya maiga ni njega. Kuvaa vizuri ni vizuri. Ona gwikira wega no wega. Kukula vizuri ni vizuri. Ona kuria wega no wega. Na ndio maana Mungu akaambia Jeremiah. Na nikio Ngai yerire Jeremiah. Enda uambie Waisraeli. Niwere ciana cia Juda na Israeli. Watajenga nyumba. Ati nimegwaka nyumba. Na wakae ndani yake. Na maikare thiini wa nyumba icio. Bwana Yesu asifiwe. Ritoria Ngai ya barario. Ni jambo moja kujenga. Ni undu umwe gwaka. Lakini ni jambo lingine kukaa ndani yake. No, ni undu wa
tũraikara nĩ ũndũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Tumekuja kunena siku ya leo. Tũka twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Sio tu kwa familia ya Miriam. Ti tondũ wa family ya Miriam. Lakini hata sisi tulio hapa. No na ithuothe tũrĩ gũkũ. Wewe ambaye umekuja hapa. Wewe ukite kũndũ gũkũ. Hata kama haujajenga nyumba. Ona ngũndũ akite nyũmba. Mungu atakujalia neema. Ngai akuhe hinya. Atatumana kwako. Na nĩegũtũmana. Na utajenga nyumba. Nĩũgwaka nyũmba. Na utaishi ndani yake. Na nĩũgũikara nyũmba ĩyo ĩ mũciĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Utajenga nyumba. Nĩũgwaka nyũmba. Na uishi ndani yake. Na uikare thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Hautajenga nyumba. Ndũgwaka tu nyũmba. Mwingine yakuje aishi. Ũngĩũke aikare. Hautajenga nyumba. Ndũgwaka nyũmba. Magonjwa yakuje. Mĩrimũ yũke. Hautajenga nyumba. Ndũgwaka nyũmba. Mabaya yakuje. Mathĩna moke. Hautajenga nyumba. Ndũgwaka nyũmba. Kifo ikuje. Gĩkuũ gĩũke. Utajenga nyumba. Ũgwaka nyũmba. Na ukae ndani yake. Na uikare thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Utajenga nyumba. Nĩũgwaka nyũmba. Waambie watajenga. Ĩra ũcio ũngĩ nĩũgwaka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Kwa hivyo Mungu alitazama Waisraeli. Koguo Ngai arorire ciana cia Juda na Israeli. Na akaona kuna kitu kinaendelea. Na akiona kuna ũndũ ũrathiĩ na mbere. Si ya kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Watu wanajenga nyumba. Andũ nĩ maraka nyũmba. Ukimaliza kujenga, mwarĩkia gwaka, ugonjwa inakuja. Mũrimũ ũgoka. Haufurahii hiyo nyumba. Na ndũgĩkenera nyũmba ĩyo rĩngĩ. Unajenga nyumba. Ũgaka nyũmba. Baada ya kujenga, thutha wa gwaka, ajali inatokea. Nginya mĩtino ĩgoka. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Mungu akaona. Ngai akĩrora. Kuna kitu si ya kawaida. Akiona gũtirĩ ũndũ kũrĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ambia jirani yako kuna kitu si ya kawaida. Kũrĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida ĩro ũcio ũngĩ. Hallelujah. Mwathani Jesu agocwo. Mungu akatazama. Ngai akĩrora. Na akaona ya kwamba hili jambo sio mzuri. Akĩrora ũndũ ti mwega. Na akasema. Na akiuga atĩrĩrĩ. Sasa ambia Waisraeli. Rĩu ĩra andũ a Juda na Israeli. Ya kwamba watajenga nyumba. Atĩ nĩmegwaka nyũmba. Na kuanzia sasa. Na kuma ndagĩka ĩno. Watajenga. Nĩmegwaka. Na watakaa. Na nĩmegũikara nyũmba-inĩ icio makĩte. Hallelujah. Hallelujah. Haujasikia hiyo? Ndũnaigua ũndũ ũcio piũ. Wacha nirudie. Reke njokere rĩngĩ. Mungu akaona. Ngai akiona atĩrĩrĩ. Kuna kitu si ya kawaida. Ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Watu wakijenga. Andũ nĩ maraka. Lakini ajali inakuja. No mĩtino ĩgoka. Watu wanajenga. Andũ nĩ maraka. Lakini vifo vinatokea. No ikuũ igoka. Watu wanajenga. Andũ nĩ maraka. Ndoa inavunjika. Ihiko igathira. Badala ya kufurahia. Handũ wa gũkena rĩ. Baada ya baraka kukuja. Handũ wa andũ gũkena makĩte rĩ. Kitu kibaya kinatendeka. Ũtũmũru ũgekĩka. Mungu akiwa mbinguni. Ngai matu-inĩ rĩ. Akatazama. Akĩrora. Akatuma mtumishi. Agĩtũma ndungata Jeremiah. Kama vile leo tunasema. Pastor Reverend Mathenge atometwo. Tunawachilia neno. Tũraria kiugo. Kupitia neno la Bwana. Kwĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ya kwamba Miriam. Ate Miriam rĩ. Na wewe. Na my brother John. Uliye hapa. Na mũndũ wothe wĩ gũkũ. Utajenga nyumba. Ate nĩ mũgwaka nyũmba. Na hizo nyumba zikijengwa. Na nyũmba icio mwarĩkia gwaka. Mtakaa kwa amani. Nĩ mũgũikara thĩinĩ wacio na thayũ. Mtafurahia. Nĩ mũgũkenerera. Mtazaa watoto. Na nĩ mũkũgĩa ciana nyingĩ. Na watasoma. Na ciana ithome ciĩ nyingĩ. Na muongezewe mifugo. Na muoyo nginya mahiũ. Na mkuwe na afya njema. Na mũgĩe na mũtũ na afya njega. Mtajenga nyumba. Na nĩ mũgwaka nyũmba. Na mkae ndani yake. Na mũikare thĩinĩ wacio. Mũkenete na mwenjerwo mbuĩ kũu. Hallelujah. Bwana ni agoshwo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakaa ndani yake. Nĩ mũgũikara thĩinĩ wacio. Hamtakuwa mkijiangalilia. Mũtirĩroraga. Acha. Mtakuwa mkijenga. Mũrĩakaga. Na muambie watu wangu watakaa ndani yake. Na andũ a Ngai nĩ mũrĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba iria mwakĩte. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Neno la Mungu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ. Siku ya leo. Mũthenya wa ũmũthĩ. Tumeliwachilia kwa hiki jiji. Twarĩrekereria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndani ya maisha yako. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na ndani ya familia yako. Na thĩinĩ wa family yako. Ya kwamba kuanzia sasa. Atĩ kuma ũmũthĩ. Kile ambacho utaanzia. Kile ukuanzia. Utakuwa ukikifurahia. Ni ũgũkenerera. Ukipata shamba kama hii. Wahanda mũgũnda ta ũyũ. Ikienda kuelea kuvuna. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya magetha. Hakuna mwingine atakuwa akikuja kuvuna. Gũtirĩ mũndũ ũrĩkũgethagĩra. Utafurahia matunda yake. Wewe ũrĩkenagĩra magetha maku. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Hautakuwa na ng'ombe. Tũrĩkoragwo na ng'ombe. Mwingine anakunywa maziwa. Ũngĩ akanyua iria na kũu buroti na kũrĩa kũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Akamĩte thaa kenda cia ũtukũ. Waambie ya kwamba ndaro ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Waambie ya kwamba atĩ merwo atĩrĩrĩ. Baraka mtakayoipata. Irathimo iria mũrĩamũkagĩra. Sasa mtaifurahia. Nĩ mũrĩkenagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Watajenga nyumba. Nĩ mũgwaka nyũmba. Na mkae ndani yake. Na mũikare thĩinĩ wacio. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩu. Kile Mungu anakupatia. Kile Ngai arakũnengera. Ukuwe na amani. Ukagĩa na thayũ. Ukuwe na furaha. Na ukagĩa na gĩkeno. Isikuwe na kilio. Na ũndũ ũcio ndũrĩ na kĩrĩro. Isikuwe na machozi. Na gũtirĩ na maithori maraitĩka. Bali
bali ufurahie. No ukenerere. Ukikaa ndani ya hiyo nyumba, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, unafurahia na bwana yako, ugakenaga mwĩna mũthuri waku na watoto wako na ciana ciaku na wale Mungu na anakujalia. arĩa othe Ngai akũhete. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ agocwo. Haleluya. Haleluya. Watajenga Nĩ magaka na wakae na maikare ndani ya hizo nyumba. thĩinĩ wa nyũmba ici. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Miriam na Yohana. Hii nyumba ambayo imejengwa, ĩno nyũmba yakĩtwo, mjue ya kwamba mumenye atĩrĩrĩ, sasa sio tu nyumba imejengwa, ti nyũmba tu yakĩtwo, kuna kiwango Mungu amewainua, kwĩna kiwango Ngai amwambararĩtie, na kuna jambo Mungu na amewatendea, kwĩna ũndũ Ngai arathiĩ na mbere gwĩka. Na Mungu anasema, na Ngai arauga atĩrĩrĩ, hiyo nyumba ĩyo ambayo imejengwa, ĩyo yakĩtwo, msione kuna ubaya utatendeka, mũtikone kwĩna mathĩna mekuonekana. Kuanzia sasa, kuma ndagĩka ĩno, wema wa Bwana, wega wa Ngai, neema ya Bwana, na wega wa Ngai makĩria, amani ya Bwana, na kinya thayũ wa Ngai, na furaha ya Bwana, na gĩkeno kĩa Ngai, na baraka za na Bwana, irathimo cia Ngai zitaandamana citũrane hamwe na inyuĩ. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Mwathani agoshwo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, Mwathani Yesu agoshwo. Nitakuhubiria Sunday ukikuja kanisani. Nĩngakuhunjĩria Sunday woka kanitha-inĩ. Asanti. Kana TV-inĩ kwa Mwangaza. Ndarĩkia. Na ndarĩkia. Asanti. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Yesu agoshi. Nashukuru Mungu. Patieni Reverend makofi mazuri. Nashukuru Mungu sana. Nĩrakenera Ngai mũno makĩria. Kwa sababu ya hiyo nafasi. Nĩ tondũ ihinda rĩu rĩega. Tufunge macho tuweze kuomba. Reke tuhote kuhoya. Baba, katika jina la Yesu. Yes Bwana. Tumekuja mbele yako adhuhuri ya leo. Asante Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Yes Lord. Na wewe ni Mungu mwaminifu. Amen. Baba, tunakushukuru siku ya leo. Ndio Baba. Kwa sababu ya neno ambalo umetunenea. Asante Yesu. Ni ombi langu ya kwamba lizae matunda mazuri. Ndio Baba. Katika maisha ya kila mmoja. Amen. Ambaye amesikia siku ya leo. Ndio Baba. Baba, uwabariki na uwainue. Yes Lord. Kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Amen. Na ikiwa kuna yeyote aliye hapa. Yes Lord. Ambaye ako mbali na wewe. Yes. Leta moyo wake kwako Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu, ndikwenda kumuiga haha. But maybe with your permission, twina ithe mwene gĩikaro gĩkĩ, ithe wa ciana ici, and I think it is in order kũmũnengera maitũ wĩ hana tũkoretwo twĩ hamwe nawe, ũka maitũ ũka mũndũ waku nĩ okire mũke na mũthuri ũcio waku mũke oro haha o gũtũgeithia tu, just to gũtũgeithia, na nĩtũgũkena mũno. Nũĩ tũngĩthiĩ mangĩthiĩ makiuga ĩhĩ nĩ mũrarehete ageni na kĩ na nĩtũkwenda gũkena mũno. Tuwapigie makofi. Ndio hatutakaa sana, ukoro haha baba na no gũtũgeithia tu tondũ nĩwona mũtungatĩrie kũria na hunjie ona tiga nĩ tondũ wa ũrĩa endete Mwathani mũno, tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩtigithũkania igongona. Inyuĩ mamũhanaine wega, anga andũ mahikani nĩ mahananaga i ta rũgamai ũguo andũ mamuone baba, rũgama harĩ ũguo andũ aya no ithe to muge nĩ brother na sister, nĩguo kana tiguo? Thank you. Nĩngwenda maitũ tũgeithie, nipe microphone ile tafadhali. Joke tucoke tugeithio ni dadi na nĩtũgũkena mũno. Ũyũ nĩwe ithe wa Johana haha, na ũyũ nĩwe nyina wa Johana. Tugeithie mam. Mwathani agoco, tũmũkumia Yesu Kristo, na Ngai nĩ mwega, mwĩhoko ndũraga ngoro, tondũ wendo wa Ngai nĩ wĩitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ. ha marĩtwa nĩ Angelica Wanjirũ Mwangi, mũthuri nĩwe Mwangi, na ciana ici nĩ ciakwa. Nĩ nyina wa Johana, na nĩ agĩtũciarĩrĩire agĩtũrehera mũgeni ũngĩ harĩa, na nĩ gũkona tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngatho ingĩcokia makĩria nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, tondũ kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩreciririe ũndũ ta ũyũ no ũkorwo wĩ mũciĩ ta ũyũ. Ũguo twĩre Ngai witũ nĩ mwega, nĩ tondũ nĩwe mũheani na nĩwe ũheage andũ. Na rĩu haha nona ndiramenya ingiuga atĩa, tondũ tũratũire mũciĩ ũyũ, kwera mabundi nĩ mekũrĩa tũgoka gũkũ twĩna atumia angĩ me harĩa, nithuĩ tũrarugagĩra mabundi, twĩna rondo rũingĩ mũno makĩria. Na rĩu ũguo tũgagĩka, tondũ nĩ tũrakenagĩrĩra ũhoro ũcio mũno makĩria. Ona mũtumia ũcio kũhoithagia tũrakoragwo nake haha, ũngĩ wĩtagwo Florence harĩa tũrakoragwo nake, na hena ũmwe ũthire wĩra thukuru etĩrwo Florence ũka ndagĩka ĩmwe, na tũrakoragwo o hamwe nao tũgĩtungata mabundi mau, nĩ tondũ nĩ wĩra tũrerutĩire na tũrakenagio nĩguo mũno makĩria thĩinĩ wa tũgĩteithio na ithuĩ tũgagĩka atĩ tũgakĩenda gũteithĩrĩrio. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ndikai ũguo. Thank you. Mwĩke ũguo akene. Mũkenete thĩinĩ wa Ngai. Amen. Nĩ wega nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu. Thank you. Nengera baba nĩgetha nake agwetie kaũndũ. Mũrega tũkumia Yesu Kristo. Marĩtwa makwa njĩtagwo
Paulo Mwangi wa Kiama mucio ngwe ya harugongo no my brother kwirigite gwito Peter Kimani mugundo twetwo ni baba twacoka tukagayana acoka gaira thirikari yakwa na hinda wokiri oguo nigethi mwanake uyu na mutumia wake matuike ni megwaka guku ndahoiro rutha ni nyina wa mwiri wa nyina wa Mwangi na ndacokire ngitikira maundu ba mwiri guku ri no njuge gutire mundu ono mubangite na matwaretwo ni mundu ungi mundu utumite mathie na mbere ni Ngai na kindu kira kina mbere ya maundu mothe mundu wothe hari ari na tondu kwi handu harakinya twarikia kurera atumia magimara twakinya miaka 60 atumia maratuhura kick on out heana horo riu heana wega riu baba riu heana horo wakinya oguo ungithi ucemania na muthuri arathi oguo umenye ucio ni ngaragu na mucio ucio nduri na mutumia na nduri na ciana tondu ni agimanake no matiromboragia muciari undahoya tondu ndaigua mwahunjurio hawega munyitane na mweke wega ndikwenda gutindagira maundu maingi tondu ona kuhua muno ti kugoro ndindagicenjia tutira tai ndiagikura tugithii Yes. Kugatiriri wawe hau uri akora muthiri waku ni arathi ugu ni kuhuta wicokere kuma ri kuma umuthi aikare ndona uguo ni rugamite ndina makiria miaka 80 athio nduko tukwariria wow tupigie makofi waigua na riu ni ri jikarete uguo na 70 ena kindu 77 kana 77 ndimuhurite de 5 uyu no uria gugikite tukoretwo tuikarite nie ite no baguci wa kurera ciana na ndutite wira muingi muno na haha nginyite riu nie ndina mugondo ngi kuria rugongo itarahitha mugondo ekainya na nuthu ndenda kwendia eka 2 ndenda ni na muthuri akoni waku endio ri tene tikuria ni ndenda kwendia eka cigana na mundu no ngenda kumenya uhoro wa mugundo ucio taitu ino uyu tondu kimwaminite murendia nake we ni urendia twi hamwe me hamwe ni kabendie ni mugundo ucio nda turendia ri tutirendia ati tondu araha nie gutiirwo itaringite ningite njui cha na gutie mundu atahete mugunda na gutie onora ne gutigia eka 2 na nuthu no wao igikirwa magoro rucio na ndikomekera vigamishi kira ndahoya atumia aya marakinya thuri miaka 60 bakacoka makamate ni weganie nde na 80 miaka makiria 80 no ndwake mwana kiroro waha ithu twakirore tukihana ineleta kuwe bicha yes ndahorera thimbo ro thaa 5 ndero nyumba ndirahinguro ndakiurio gwika ndero ona oka uko ni gwetherwo tigiti ujetereire twarikia igongo na muhe tigiti okay aya iri gukuhe tigiti kaba kwaria na ndikwenda kuingia ndeto ni uguo athuri maroro wega tondu nio makwite maundu mo thank you ona mungiuria mwanake uyu wakwa na mutumia ucio wake ura twambanirie nao ngorago ni makuite na shuka na muringeti ngo ndi kumakuite uguo ri no jetekere mai yake goku asa ndungitikirite na goku wako utie murugireti ondena nake akwa matariho ona unengaire migunda yaha ndo atumia ni muri na ciana no ciana icio ingigoka itigathire igithumbura yangi mundu ndi ake hare ithiari mundu ucio ni ebangite wega muno twe hamwe ni ndina atumia ni matari guku ni moke no ni magaire o mundu hake hake okay tondu ciana ri ni igoka tawe guka ni atia ni na ndiona ta tuhana-ini ni ndiona ta ndi wako negera kiri oranetereri tene thank you asante iruma na rogano roige asante no atumia mumenyerere athuri uguo muthuri uyu araiga tuikare tukimamenyagirira no ndwarere muthuri akorwo araiguku angauke thank you daddy thank you tumuhure ruhi rwega no tuikare thi Saimo mugunda ucio wethere muthuri uyu mundu ucio wa kugura tuikare thi hari uguo ona wewe wi hau na ciana ciaku ringi tuge ringi matirakurora wega hena muthuri mwe wiriga gwika uguo akamenya ciana ciake matiramurora wega
akimenya tondu ciana ciake marenda agae mugunda agetha kibau akiandika rad for sale na agikira namba na ihenya agentry ciana ciake hindi cionire nekira kibau makigwa muthee nerendia mugunda magiuka makimwira niki kiratuma wendie mugunda makimwira ihi ni ngaragu kamuria kwenda mbeca cigana makimwenda 50,000 makimunengera 100,000 akiruta kibau agikia rungu ruo riri ciathira agicokia mundu muge niki mundu muge ni muge na tugucokia ngatho ndagikoro imwe tu gutugeithia ndagika imwe Ngai ni mwega na hindi ciothe na ndeto Florence Waigwe akuhiririe ugo nigetha andu makuigue ndeto Florence Waigwe wa Mwangi na nie ndi ngatho ndiracokia ni undu ikara haria baba ndiracokia ngatho ni undu wa Wamboni uguo arakiiro muci mwega tena turetaga kwa Wamboni ka muci no riu ni muci nikio ndiracokeria muthuri u ngatho athi na mbere na kumuongerera nyingi ona cio maranyitanagira mathio na mbere na kuongererwo nyingi amen turaturaga haha turutagira mabundi macio thank you na mabundi macio tutikirutara marutagira nginya cabaci turamarutagira indo ciothe koguo nao ni marakenaga ni kaundu kau Wamboni twarutanirie tene ona hindi ingi athiaga uguo na thank you ndio twari onake turutaritie haraihu na riria anjirire ni uramwaka ni ndari wa mbere wa kumnyita guoko thank you na mutumia rire igwire turakira Wamboni aigire thimiti ya mbere ni wo gutuhena ni atuheire na tutulite twi hamwe nake na ni akoretwo akirugama nake gwa kahinda kanene muno Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa wira ucio rutaga na Ngai akurathime thank you hena mutumia ungi nake nyumba yagwa ne haire Wamboni nyumba wiha eha mutumia uyu Ngai akurathime na gwike wega ni amaheire nyumba ni gukomborithia komborithagia magithi magiikara na akimahe nyumba Ngai akurathime na gwike wega undu mwe njui ni ati ithuothe twi haha gutire mundu utangienda kuga kaundu thetiguo tondu mundu ni onete Ngai uria ngiakona Ngai uria ngiakona Ngai tau ni urendia marigo maya oka one nieri no ina magi makumeha shosho asa ni direct mau mena kuu mau ni manyu mari already beya cigana mari mothe okay mama kana manana we maku ni mabesa cigana ni magiri me hamau magiri mekiriti ni sawa sawa Saimo ka atugure kirathimo namba yaku ya thimu ni umiui nengera muthuri uyu na bora uga na ihenya hi 07 haya thi muikare thi ni tukumubanga Simon tutapanga Simon ni mundu wa kirathimo mau mothe ithia twamareo ni andu guku riu no mareo ni andu one uguo kwina wina mangi hau matu marigo ni okay marigo riu mathenge niguo Ngai haya nginya hau ni twahinga chapter yo gutire marigo mangi ndigutinda ngitia tini mwane nake marehe maya namo ni mabesa cigana magana matatu ni magana matatu riu matoro hemere tatiga hari uguo haya mau ni mabesa cigana no make mau ucio wina kaneha ni okay ni okay haya marigo mau mothe ni ndamagura ni moke haha ndi moke haha ndi haya mani maku Sam chukua imadizi chukua hii yote nimeinunua haya we na thire waku wa magana matatu waku ni wa maigana mana maku ni mana we ni manana we ni ngiri marehe imothe haha haya Maria haya rehe Maria hena mundu nogetio ni muthuri wake nenda kumwendia haya thank you haya the interest of time riu horerai riu
marigo maitha toto maria turi ithuothe riu heno ndumwe ngwenda kumu request no ucio ranegena Wamboni ni eguthi kuhingurwo nyumba ni atungatiri na ti ithuothe tuguthie haria ni wega kuga uguo ithe tiguo mureke Wamboni na andu Wamboni na acio mararuga nao andu ta 5 mathie haria mahingure nyumba ithuothe angituhoreire haha nigetha twacukiriria tuke tuthie na mbere ithe hau ti hega na tukwenda kumucokeria ngatho cia manya muno Simon tondu wa wira uria rutaga tukwenda kumurikania andu aria mugurite broti na Terrain Africa Properties Limited ni ati mweri 5 mweri wa July mundu wothe wanagura mugunda because we said that we are going to remain genuine and genuine we hau ni ugurite mugunda gwa Terrain Africa na nduri uragira taito ukogire taito mweri 5 mweri wa July ni turamwita inyuothe mwitikire kunyitana hamwe na ithu nigetha muketu munengere tito cianyu ciothe muikare nacio nigetha muthie na mbere ukorwo mukigia tiri na mwike maundu maria mangi mothe na njiro tukimumenyithagia ni ati kuria mugoka na mutaratara tukahuthira na kuria guothe tugathie muikare mukiharagiria ati ithuĩ Terrain Africa Properties Limited taito yaku twi nao tutigukuigira ithuĩ tugaga ni kuga na gwika tuhoreirio ro uguo tukirite ro uguo tuikarite thio ro uguo mutungati jutira maundu maingi no kumu request andu aria mwi haria thutha riu mwitikire guka mwena uyu hari uguo thutha tuke mwena uyu hari uguo ne inyu murugamite tafadhali tuhingure tafadhali tufungue tafadhali hapo njia no horo cio ni gukorwo wi mwega ni sawa riku withwe uria tugikare very mathenge wathi kwi bishop mureturi akeri muno no mwene turakira Jose Mundu muririkanie mwere ni tukwenda tuikie mbere I know he's a father that's why I always call him tondu muthuri wa bata muno na ni joy he is always there for us na ni joy ni mundu mutana muno na ni tugukena muno ithure very mathenge ra tuku request tu no uthie utuhingure nyumba tutigukuma thutha uguthi nene nyumba na mutungatiri Buru na Simon aciangi ithu tuhoreire haha mwathi mwahingura nyumba ithu muke haha andu aya kwina andu tukuhe marigo kwina angi tukuhe mutu kwina andu angi tukuhe mbeca kwina andu angi tugwethera andu mahikanie oro haha hena mundu renda mundu one oguo uhiki uria Buru erega kunyitithania nigetha he mundu wothe wi haha mwihoko ni mutumia wari na ciana 7 na akiona muthuri wako muhikia kawe wina cigana teigiri riu no onire muthuri haya Reverend Mathenge so no guku request Miriam muke hana Johana nigetha tuthie mutongorie mutungatiri nigetha tuthie tukahingure nyumba na ndie kana microphone gukinyana hau sawa haya na mutungatiri na shirika Jesus Wina tafadhali twitikire guthi nigetha tume mutungatiri Mathenge thutha na mutungatiri wanyu tuthi na procession ni uguo tuthi oro uguo uri utongoragia kigoco ikorwe hau no atongorie ekorwo heno mwe wanyu utongoragia kigoco tuthi tukiinaga nyumba ewe rathimo na ya rathimo tucoke tuke haha neke tuine ciage Jesus Wina to nikuo turi one uguo Ndeinagira Ngai wakwa Ndeinagira Ngai wakwa Ndeinagira Ngai wakwa matuko makwa Ngai wakwa Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene matuko makwa mothe ndigoca Ngai wakwa ndigocaga Ngai wakwa ndigocaga ujikite kwa bararia haya kidogo haya funga tena tunataka asanti haya funga kabisa si uko mpaka na kufuli haya ruki oguo negera mutungatiri Shafi ukayo haha
ukayo haha rugama iyo hau ndenda nigetha tuthie session iyo nigetha tunengere mutungatiri ambe ahoere haha murango-ini nigetha acoke amanengere Shafi handover Shafi kurio amahoera tumenye nyumba iyo ina kirathimo kia Ngai na ithu tuge amen njega ithu tiguo rekei tuhurire Ngai ruhi rwega tukinengera Reverend Thank you mchungaji. Reverend Kirago tafadhali. Reke toe andu a Mwathani. Jehova Ngai we uturaga muoyo. Tuka kundu guku Jehova Ngai. Atura we ni umagegetie. We ni uhotete gucokia mahoya mao Ngai. No kama ririkana no kama maundu manene. Andu aria othe ugo ririkanite mucio Ngai twaiga nyumba no mbere yaku na tukimihingura tugetie thakame ya Jesu iri aragia maundu mega na tugetie mwaki wa roho mutheru ona riera riri rituike ria kugaruruka ona tiri uyu tuike wa kugaruruka ni tondu twahuranga na kwananga magongona mothe ma nduma magitugira maria mangihandwo ona gutire maithori ogwata kigo kiria waria ni wega Ngai turahingura nyumba ino tekia nataka tuifungue kwa pamoja na la Mwana haya wow na manege wale manegero wow man a smart house wapi makofi nani na thank you ngeda tulizo pia kuhoera rooms yes very smart amen sasa mchungaji ataanza kwa kutuombea rooms tuombe tuhoere tiboru ngeda tuote kudina mbele amen sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tena Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu kazi njema ulioanza Baba unaikamilisha. Asante kwa sababu mahali hapa tunakuinulia madhabahu yako, na kwamba hapa ni jina lako litatukuzwa. Hapa ni wewe Bwana utaabudiwa. Tumekuomba ya kwamba wakati Miriam na bwana yake watakapokuita utawaitika ukiwa juu mbinguni, wakipiga magoti yao na kufungua vinywa vyao. Maombi watakayoomba Mungu wa Israeli tumeomba ya kufikie na Bwana ukayajibu. Tumeombea amani katika hii boma. Tumeombea neema na tumeombea ushindi. Tumeombea na kuomba utakaso katika kila kiungo cha hii nyumba. Damu ya Yesu ikatakasa vipande vyote. Katika sakafu na madirisha. Katika milango na mabati. Katika kila kona ya nyumba hii. Tumeitisha uzingiro wa Roho Mtakatifu. Tumeitisha amani kutoka juu mbinguni. Na tumeongea uhai ndani ya hii nyumba. Katika jina la Yesu Kristo. Baba uwabariki na Baba watende mema. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. Haya tunaomba mchungaji sasa wakuonyeshe bedroom uende waombe. Hiyo ni ya mchungaji tu na mchungaji wao. Sasa wacha tuache waende. Si ni kusema amen. Manie maragi dimiroge ikalo. Amen. Na keiko. Wow. Wow. Dadi. Huko niko era. Baba, katika jina la Yesu tunazidi kukushukuru Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu ya matendo yako Mwenyezi Mungu. Wewe ndiye Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa. Tumekuita tena upya katika hii ndoa Mwenyezi Mungu. Ya kwamba mahali hapa kutajaa upendo baina ya Johana na Miriam. Tumeombea upendo utokanao juu mbinguni. Tumeomba ya kwamba hii ndoa itasimama. Na hakuna roho ya kuipinga Baba itaweza kusimama. Tumenena damu ya Yesu juu ya hii ndoa. Damu ya Yesu katika hii room Mwenyezi Mungu. Tunahifadhi Mwenyezi Mungu chumba na damu ya Yesu. Na kunena ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Na kutangaza hapa ni eneo la amani. Na upendo na hata umoja. Tunaombea Mwenyezi Mungu kuanzia sasa ya kwamba amani yako itawatawala zaidi. Wafunike na damu ya Yesu Kristo. Mahali hapa waone utukufu wako. Mahali hapa waone ushindi wako. Kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. Wow. Smart.
Haya, tumalizie na hii ya pande ya watoto. Na watoto. Ndio na mchungaji. Hana ingira. Watoto akihura roho asiaka siaka. Pastor Helen? Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Jehova Jireh, Mungu wa Israeli. Yes. Ni kwa ajili ya hii familia ambao umewatenda mema Bwana. Yes. Tunaombea mahali hapa Jehova, Yes. mahali hao watoto watakuwa wanalala Bwana. Tunaomba nguvu zako na uweza wako Jehova, Yes. achilia uguzo wa Roho Mtakatifu Bwana. Yes. Hao watoto wakati wanalala mahali hapa, wacha waone ushindi na uweza wako Jehova. Yes. Wacha waone neema na kibali chako Bwana. Yes. Mahali hapa wapatie wisdom my Father. Yes. Mahali hapo kwa wafungua ukawainua katika jina la Yesu Kristo. Kila malao na maagano Bwana zikafike mwisho mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tumewaombea neema na kibali chako, tumewaombea nguvu na uweza wako, na ni katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Wapi makofi mazuri jamani. Haya, sasa tutatoka ndio bado Reverend Madenge uendelee, tunaenda kitchen na kuonyesha kitchen. Ukira adimirie nigetha gitoero gitikana kiage. Anatigwo. Gitoero gitikana kiage andu ama. Haya. Reke tuhingũrĩrwo hingũra mwene nyũmba, reke mwene riko ahingũre. Rĩu mwene riko na hingũre nigetha tũingĩre kuo rĩrathimwo na gũkĩgĩe maũndũ mega. Amen. Haya, Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu ya kazi yote ambayo imefanyika. Tunakupa sifa na utukufu. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa mkono wako na neema yako. Amen. Jiko kuanzia siku ya leo. Hii jiko isikose kitu cha kupika. Hii jiko Mwenyezi Mungu iwe ni ya baraka. Hii jiko Mwenyezi Mungu iwe Baba Mungu wetu ni nyumba ya amani katika jina la Yesu. Chochote wataongea hapa, chochote watafanya hapa, chochote Mwenyezi Mungu watasemezana kama familia Mwenyezi Mungu uwe pamoja na wao kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Mungu wabariki, uwainue na watende mema. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Funguo ya kijana. Funguo ya kijana. Naona imefungwa kama hayuko tutaibariki kwa mlango. Na tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunazidi kukuita leo, wewe ambaye hauchoki tunapokuita kila jambo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunakushukuru sababu ya kila moja Mwenyezi Mungu ambaye ya moja na nyingine. Tumeingia kwa hiki kichumba siku ya leo Baba, tukiombea yule mtoto ambaye hayuko mahali hapa. Amejengewa kwa sababu ya upendo. Nasi tunamuombea katika masomo yake umpatie kibali. Akiishi mahali hapa tunamuombea ulinzi. Huyu mtoto Bwana afanikiwe kwa maisha. Hii kitanda Mwenyezi Mungu ilete utukufu mbele zako. Akilala hapa alale kwa amani. Tumemuombea ulinzi na utiifu kwa wazazi wake. Tumemuombea ulinzi wako wa kimwili na hata wa kiroho. Tumemuombea Baba baraka anapokaa mahali hapa, ya kwamba ni mtoto wa baraka na abarikiwe zaidi. Tunaomba damu ya Yesu ikafunika hiki chumba na utukufu wako Baba uonekane. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini. Washroom tuziombewe ndio twende tukimalizia. Amen. Shidi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Reke tuhote kuhoera handu haha gwiteithagiria itiguo ni tondu no nyumba kana ni atia ni undu wa bata ritwa-ini ria Jesu Kristo wa Nazareth tutikuwa gukuhingurwo gutura gwikuhinge kana ni atia reke tuhoe. Jehova Ngai we uturaga muoyo handu haha ni ha gwiteithiria ona gwatakinya ha gwithambira haria Miriam mena muthuri wake na andu ao na ageni
mariukaga Jehova Ngai cioro ici cianakwo Ngai na andu makagwa cigatuika mitego ya gikuo ni twarega ritwa-ini ria Jesu wa Nazarethi ona kwina magongona manoneka kinya manyoka magiuka guthukiriria andu aria angi muturire turatangatha Ngai ni ukuhota gwa kuonekana na mundu thirigira kundu guku agateithika ari o na bata-ini waku Ngai na niwe gato ni kumarathima no meke maundu mega twatheria nyumba ino na twatangatha thakame ya Jesu na ndini wa Roho Mutheru twana twetikia amen. Sasa tutaenda tuombewe pale, tuombee compound, alafu ndio tukirudi tuke tuheo kirathimo ni mutungatiri. Era muthamaki. Amen. Ngai wa matu-ini twagucokeria ngatho turangite njeno mwathani. Kio giaku ni kiugaga ati tuke nja-ini ciaku na ngatho. Riu naguo muci uyu njeno mwathani twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu. Turangithitie maguru maku maguru maitu ta ndungata ciaku Ngai ati compound ino ni ndathime thiini wa ritwa ria Jesu twamitangathira hotani kugie he maroho maraceraga guku Jehova Ngai generational curses mwathani generational patterns and generational spirit itaringanite na wendi wa Ngai ni twamakania kuma umuthi matire na handu thiini wa njeno ona thiini wa compound ya family ino thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha family ino njeno gutikagia mbara njeno gutikagia gucokaniria nigo gutura na thayo na ari othe mariukaga magaikara haha ona makahuruka njeno ni marionaga wega waku na utugi waku Ngai wa matu-ini koguo ni twamarathimithia kugihe migambo ya nario iguru ria muci uyu Ngai riria mekuhuruka nja ati gugutura na thina ni twakanja tugugutura na thayo na gikeno giaku na ni marikenaga meguku twagucokeria ngatho twauga ni wega makiumaga na magicoka ni arathime o tore kiuga ukiugite thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetikia uguria tuthie tukiinaga amen. Nigetha turikiririe na mutungatiri nguhoya na gitio tu murugame nigetha tuheo kirathimo kia mwisho ni ndungata ya Ngai kana kirathimo kia igongona ria muthenya wa umuthi nigetha hau hangi tutwarithio ngugi no twitikirie twike uguo tuhurire Reverend Mathenge Ruhiru Ngirwega. Thegio, asante sana. Asante. Tuweze kunyamaza tafadhali nigetha tuhote kuhoya. Funga macho yako tuweze kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele yako alasiri ya leo. Tunakuinua, tunakutukuza mahali hapa. Wewe ambaye ulikuwa Alfa unaenda kuwa Omega mahali hapa. Tunakushukuru kwa uaminifu wako na utukufu wako. Asante kwa sababu ya kila mmoja amejitolea ili utukufu wako uonekane siku ya leo. Baba, tunakushukuru maana huo moyo na upendo na neema imetoka kwako. Jina lako litukuzwe na libarikiwe daima. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Hakika umetupatia matumaini ya baadaye. Hii familia wameona upendo wako na matendo yako. Wameshuhudia kwamba kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Baba, kila jambo limetendeka hapa na liwe kwa utukufu wa jina lako. Tunaombea Bwana Ngugi, tunaombea Pastor Bull, tunaombea Simon na wengine wengi. Tunaombea kila moja ameshirikiana katika upendo huu Bwana, ya kwamba mkono wako wa neema ukawafunika. Tunaitisha ulinzi utokanao juu mbinguni. Tunatangaza neema ya Kristo juu ya maisha yao. Tunatangaza hakuna ubaya utakaowapata, hakuna mabaya atakawakaribia. Tumenena damu ya Yesu juu ya maisha yao. Tunaombea kila moja ameingia hapa kwa sababu ya upendo. Kila mzee na kila mama tunawafunika na damu ya Yesu. Wale wote wamekuja katika kikao hiki Bwana ili waone upendo wako na matendo yako. Hata wao ukawajalia hii neema. Yule ambaye ako nyuma ukampeleka mbele. Yule yako chini Baba ukamuinua. Yule yako na masaibu ukampanguza machozi. Tumewaombea miaka ya furaha. Tumewaombea miaka ya amani. Tumewaombea baraka ndani ya nyumba zao, ndani ya kazi ya mikono yao. Tumewaitishia ulinzi wa Kristo. Tumewaombea damu ya Yesu katika maisha yao Jehova. Wale wote wameingia mahali hapa, nyosha neema yako na upendo wako juu ya maisha yao Bwana. Tunawaombea hata watu watakapoondoka hapa, neema ya Kristo iwe juu ya kila mmoja. Uwabariki Baba na uwatende wema. Na ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na hata tumeamini. Amen. Thank you very much. Tunaweza keti kwa dakika moja ndiri nikaweze kutoa shukrani zangu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Nigwenda kwemwe kyo gucokeria ngatho ndore othe mutwiriragira
mwithiini na nja wa bũrũri witũ wa Kenya nĩkwenda kũmũcokeria ngatho. If it is not for your support tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tuoka kũrĩkĩrĩria kũhingũra nyũmba ya Miriam na Johana o ta ũrĩa twamerĩire. Ngai witũ amũrathime, inyuĩ mũheana mabati, inyuĩ mũheanaga thimiti, inyuĩ mwĩtĩkaga kũrũgama hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime arĩa tũpatinaga nao Simon na andũ arĩa angĩ. Ngai aromarathima na meke wega na athiĩ na mbere na gũkorwo akĩmatungatĩra na njĩra magania mũno. Kwa hivyo Mungu awabariki, tuthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩruta wĩra wa Mwathani. Simon na arĩa angĩ tuthiĩ na mbere na gũtungatĩra Mwathani. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you. Thank you. Twehere mĩtambo-inĩ rĩu.